Gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩega. Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku na hinya waku. Twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twarĩgoca tondũ nĩ rĩa kwĩhokwo na nĩ rĩa gũkumio. Twambararia moko maitũ twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko mega ũrĩkĩtie gũtwĩkĩra. Gũtũma baba witũ tũrokerie njigua ona gũtũrokia nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ona twagũcokeria ngatho. Tũkĩhoya rũtha mũthĩnjĩri mũnene tũrũngie mũrango-inĩ gwaku. Tũkĩgũthagũtha nĩgetha twĩtĩkwo nĩwe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ mũgomano-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai twĩ hamwe na ndungata ciaku Mwathani iria ũrokaga kwarahũra rũcinĩ tene nĩgetha tũthiĩ twĩkarĩko kamwe. Twakĩhoya nĩ tondũ wa maroho maitũ. Twahoya nĩ tondũ wa ngoro citũ. Twahoya nĩ tondũ wa mĩĩrĩ itũ ona mĩgambo itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rwĩmbo rũngĩthiĩ na mbere, kiugo kĩngĩthiĩ na mbere, ihoya rĩngĩthiĩ na mbere, Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Igũrũ rĩa ũguo Mwathani wa thayũ ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nginya na macini iria iraruta wĩra Mwathani. Ona arĩa mararuta wĩra na macini icio Mwathani. Nĩ wĩra mũritũ baba marutaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ wega kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũmaheaga hinya na ũhotani baba. Igũrũ rĩa ũtungata ũyũ mũritũ mũthĩnjĩri mwega. Twagĩkwambararia na twagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũgĩtĩkia wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Roho waku nĩ egũtũcerera. Kiugo gĩaku baba nĩ gĩgũtwaramĩra. Ũhotani waku mũthĩnjĩri mwega nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Rũcinĩ rwerũ nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ. Ngĩkwĩra ndĩ mwega, arĩa tũrĩ nao nĩ ega. Jesu nĩ atũiguĩrĩire tha rũcinĩ rwerũ na aroka gũtũrokeria ũhoro wake wa kũmwenda na kũmwĩtigĩra. Ũkĩhana atĩa kuma kwĩrĩgana ndungata ya Ngai? Ngehoka Ngai nĩ agwĩkĩte wega, nĩ akũmenyereire tondũ no akinyanĩria karĩko karĩa arĩkanĩire na ithuĩ. Atĩ nĩ tũrĩgomanaga mũthenya wa kiumia mahinda o ta maya, tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩake, tũmũthathaiye, tũmũthaithe, tũmũgoce, tũmwĩnyihĩrie, wendo wongerereke wa kũmwenda makĩria, na tũtwarane o tũgĩkũragio wega-inĩ wake. Na kwoguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya na nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria tha ciake. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ akwarahũrĩte na wetĩkĩra kwarahũra mũrata. Mwĩre ngengere ya kanitha nĩ ĩrarĩra, ngengere ya kanitha nĩ ĩragamba. Ngwĩhoka wathikĩrĩria nĩ ũramĩigua. Ngengere ya kanitha wa rũcinĩ nĩ ĩragamba. Arahũka mũrata wa Ngai, arahũka mũrũ wa Ngai, arahũka mwarĩ wa Ngai, nĩgetha tũigue kuma na igũrũ. Ngai agwĩke wega. Nĩ mũrĩ andũ a goro mũno na mũrĩ andũ a bata mũno rĩrĩa mũratũthikĩrĩria kana mũgatwĩrorera. Mũrĩ ndungata cia athĩnjĩri, mũrĩ ndungata cia atungatĩri, mũrĩ ndungata cia o wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire.
uri ndungata ya o muthemba wothe Ngai akwihokeire tugathie hamwe twikariko tukamba kurokanira rucini ugicoka kumagara guthie kuihurira ciana cia Ngai. Ngai akurathime muno makiria tondu ni gutwenda atwendete agatunyitithania o uguo ono ngoro tutioaine na tutikuhaniriirie kiria gi thiini wakwa na kiria gi thiini waku ni kia goro ni Ngai wekirire na nikio tutaruaga uiguaga o kwenda gukira tene nigetha utuhoe twikariko. Ndahoya ihoya nawe wahoya riaku uria ungiahoya riake mbara ikaga tugakorwo twi kindu kimwe. Ngai e iguru akaigua mahoya maitu amacokia tukamukenerera gukagia gikeno gitangihingiririka gukagia wega utangihingiririka. Kuoguo uhoro-ini wothe wi wa bata na wi wa goro na nikio Ngai akumbire na akinyumba ndi mundu wa magegania agikira undu ungi mwega thiini waku ukirukanite na maria maguku thi na ekira undu ucio umenyereri uria ukumenyerera niguo uraringana. Menyerera kiria ki thiini waku, menyerera kiheo kiria Ngai akuhete, ukirithie wega ukirore wega nigetha gituike uteithio hari ucio ungi. Kuoguo karibu sana tutwarane twi kindu kimwe. Ngai agwike wega na akurathime. Ni wega ni ngwinyihia muno ndi mbere-ini yanyu na ndi mbere-ini ya Ngai. Ni gwenda tuthie thiini wa maandiko thiini wa rwimbo rwa Suleiman. Rwimbo rwa Suleiman 8. Ni ngukwira muraini uria ndi na bata naguo no ni tukwambiriria ha kwambiririe mwe nigetha turigue uria Roho arenda kwira kanitha muthenya wa umuthi. Ndungata cia Ngai ni mwakinya hau. Rwimbo rwa Suleiman 8. Haleluya. Ni rwimbo rwa Suleiman ruria rwekiritwo thiini wake otoria nawe wina rwimbo ruria rwekiritwo thiini waku ugeragia kuruhingiriria rukarema rutingihingiririka ruhana ruwi. Ni rwimbo ruinikaga wega tondu ni Ngai ithe muri Roho Mutheru wikiraga thiini wa mundu. Ndaroraga ithithi ndatiagira andu mauthi ekaga uria onaga kwagiriire. Ni aririe na ndungata yake Musa akimwira we acayaga kuria endaga ona kurathima arathimaga kuria endaga. Na kuoguo tukiigua rwimbo rwa Suleiman ndirari uguo nigetha ukorwo ni wakinya maandiko-ini. Na twakinya maandiko-ini macio ndungata cia Ngai ni tuge ameni. Haleluya. Ni nguthoma maandiko maroiga atiriri, nari korwo ugituikite tariwe muru wa maitu uria wongire nyondo o icio cia maitu. Rwimbo rwa Suleiman 8 na muraini wa mbere. Nari korwo ugituikite tariwe muru wa maitu uria wongire nyondo o icio cia maitu. Haleluya. Haha ni tondu wa rwimbo ruria rwekiritwo thiini waku na ni ruria rwekiritwo thiini wakwa. Suleiman agakinya handu akambia kwaririria akauga atiriri, nari korwo utuikite ta muru wa maitu uria wongire nyondo o icio cia maitu. Haleluya. Ni turi na maandiko thiini wa ibuku ria Petero maria maugaga ati tuongithagio iria ria kiroho tunyuage iria ria kiroho tukurakurage ni kuongithio
iria rĩa kĩroho. Kũrĩ o maandĩko mangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia maugaga ũrĩa nyondo cia Jerusalemu irutaga iria rĩega, iria rĩreraga anabii, iria rĩreraga atũmwo, iria rĩreraga arutani, ũkarutanaga ũhoro ũtarĩ na matũhũhũ, ũkarutanaga ũhoro mwega, nĩ gũkorwo wa kuonga o nyondo iria ciongetwo nĩ mũrũ wa nyũkwa mũhunjia, kana ikongwo nĩ mũrũ wa nyũkwa mũrĩithi. Haleluya. Nake haha akaiga narĩ koro ũtuĩkĩte o ta mũrũ wa maitũ ũrĩa wongire o nyondo iria ndongire. Tondũ haha akiuga ũguo, mũrũ wa nyina na mũndũ, mwaririkana mwakomete ngurunga ĩmwe, mwaririkana mũceaga mami ũmwe, andũ aingĩ tiga nĩ harĩa hathiaga gũgoka maũndũ mangĩ maritũ, na no tũgũthiĩ tũkĩmonaga thĩinĩ wa maandĩko maya. Maũndũ maya magagũtigithũkania na mũrũ wa thoguo, magagũtigithũkania na mũrũ wa nyũkwa, mũreretwo mwĩna wendo na ũiguano, tondũ Jesũ witũ nĩ wendo na nĩ aiguanaga. Mwarerwo na wendo na ũiguano, mũkenyũranaga kĩrĩa maitũ wanyu ahara kĩoneka, gakuo karĩa acarĩria ũmwe, ũrĩa ũngĩ ndangĩthĩnĩka ke hau, mũgakorwo nĩ mũracĩa maũndũ. Ta ithuĩ mahinda macio ma gatene nĩ twacĩaga maũndũ, ona gĩtanda nĩ twacĩaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo kwaritũhire, ũkoraga mwana na nĩ mwarĩ wa nyina kana nĩ mũrũ wa nyina ndangĩtĩkĩra macĩe gĩtanda. Nginya thani nĩ kwagĩire ũtiganu, matingĩcĩa kĩndũ ona kĩmwe, ona matingĩcĩa rwario rũmwe. Meranage mami witũ nĩ tũmũhoere, maitũ witũ maticĩaga kĩndũ. No nĩ wega mũno gũcĩaga ũndũ, tukoyaga kiugo kĩa Ngai tukenyũranagĩra mahinda na ithaa na ndagĩka. Tondũ ha Suleiman atindĩkĩtwo nĩ rwendo, ararĩkia kuga narĩ korwo watuĩka ta mũrũ wa maitũ, ũgĩkorwo wongire nyondo cia maitũ. Akiuga ũguo arauga tondũ onake nĩ ongire nyondo icio, nĩoĩ nĩ irutaga iria rĩega, iria rĩtatũmaga mwana arware kwa ciako, iria rĩtatũmaga mũndũ aritũhĩrwo nĩ maũndũ, iria rĩna maũndũ mothe marĩa mabataranagia. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV tũtaratigithĩria o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ kwaranĩria nawe igũrũ rĩa mahoya ma rũcinĩ, igũrũ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, igũrũ rĩa mahinda macio mangĩ, kwaranĩria ũhoro wa ũhoti wa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tondũ ũhoti wa Ngai nĩ wa magegania, na arĩ korwo we wĩ hau ũraigua wongire nyondo cia maitũ, na arĩ korwo hana ta mũrũ wa maitũ, ngiuga ũguo nĩ mũrataũkĩrwo nĩ ũrĩa ndĩrarĩkia kuga. Tondũ kiugo gĩkĩ gĩtirĩ haro, gĩtirĩ ngarari, tũciarĩtwo nĩ Ngai ũmwe, tũciarĩtwo tũrĩ a ithe ũmwe na Jesũ Kristo mũrũwe, tũciarĩtwo nĩ baba ũmwe agatwamũrĩra arĩithi. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 3 mũraini wa 14 na 15 atĩ akũrutĩte guthini na gathigathini, agakũruta ithũĩro na irathĩro, agagũtũcokanĩrĩria hamwe, agatwamũrĩra arĩithi arĩa moimĩranĩtie ngoro nake, nĩgetha matũrĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Hakinya hau ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ. Ndingĩhota kwĩgirĩrĩria kwaga gũcokia ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩiguĩrĩire ngĩonga nyondo cia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, maũndũ marĩa ndĩoneire ndingĩhota kũhingĩrĩrĩka kũmaria kana kũmaruta na nja.
nĩ tondũ nĩ nyonete ũtugi mũnene wa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru. Maandĩko macio makuga agatwamũrĩra arĩa moimĩranĩtie ngoro nao matũrĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Tũtanakinya haha twarĩ atukanĩre, hakwa ndarĩ mũtukanĩre, ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa. Gwitũ gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ no nĩ andũ othe a gwitũ nĩ atungata, nĩ marĩ ũtungata, no gũtiagĩte mũndũ ũngĩ waikaikagio nĩ ũtungata, kwoguo gũtingĩagĩire na gũtarwo kwa ũtungata. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagiĩkaga ũũ ngathiĩ ũũ o ngĩgeria gũcarĩrĩria Ngai, ngaigua Ngai onekagĩra irĩma-inĩ, ngathiĩ kũmũcaria na nĩ wega na inyuĩ mũthiaga irĩma-inĩ mũcariei nĩ onekaga. Ngaigua Ngai onekaga ngurunga-inĩ, nĩ wega Ngai nĩ onekaga ngurunga-inĩ, rekei tũmũcarie nginya ngurunga-inĩ, tondũ igũrũ rĩa kũmũcaria kũu mahoya-inĩ, ngurunga-inĩ, kũmũcaria nginya werũ-inĩ, Ngai nĩho okaga agakumĩrĩria, agakwamũrĩra arĩithia arĩa moimĩranĩtie ngoro nao, makũrĩithie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ, magakuongithagia nyondo iria ciumĩte matu-inĩ, iria rĩega rĩkaga gũgũthũkĩra, na nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũrĩithia ũngĩ, tondũ maũndũ mathiaga matiganĩirwo o ũguo. Ũreragwo kana mũciari agũciara kuongithia nyondo, akũhĩha kĩoro, wamũtahĩkĩra ndangĩira ngoro. Ngai arathime aciari aitũ arĩa marĩ ho, ona arĩa mahurũkĩte mahurũke ũhoro, arĩa marĩ ho Ngai aciari, Ngai amũrathime. Makĩria ma mũno nĩ mũrutaga wĩra mwega, ona ngoro no gũgĩkinyaga handũ tũkona ta wĩra ũcio tarĩ mwega, gũkagĩa ngayũkano tũkanjia gũcokanĩria. Aciari mũrĩ a bata, aciari mũrĩ a goro, Ngai amũrathime mũno makĩria. Aciari a kĩroho, Ngai amũrathime mũno makĩria, tondũ onokorwo nĩ twaciarirwo tũkĩrutĩrwo mawĩra macio mothe, tũgĩtwarwo nginya cukuru, tũkĩmenya kwĩmiria, tũkĩmenya kwĩĩkĩra maũndũ, ona gwĩthamba mwena-inĩ wa kĩroho, mũndũ ambagĩrĩria o ikinya rĩu rĩa gũciarwo. Maandĩko thĩinĩ wa Johana 3 matwĩraga wega ũrĩa Jesu Kristo erire mũndũ ũgwĩtwo Nikodemu atĩ no ũciarirwo rĩngĩ. Akĩgega mũno makĩria, na hĩndĩ ĩyo arathiĩ ũtukũ gũtuĩria ũhoro, ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na gũtariĩ, atĩ ta ndungata cia Ngai tũthiaga ũtukũ gũtuĩria ũhoro, nĩ gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, nĩ gwĩtigĩra itũũra, nĩ gwĩtigĩra acirika arĩa tũrĩ nao, nĩgetha matikae kuona ta tũrahahatĩria. Gũthiĩ gũtuĩria ũhoro wa Ngai ũtukũ ti ũũru. Ũũru nĩ gũthiĩ gũtuĩria ũhoro wa Ngai ng'eni, ũhoro wa ũgonoragũri, ũrĩa tũkagĩrĩra na ũrĩa ona nginya thaa ĩno na ndagĩka ĩno tũtingĩgĩa ngwatanĩro naguo. Twĩ ngwatanĩro na ũhoti wa matu-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra ũtegũtigithĩria. Ngacokia ngatho nĩ aciari a kĩroho, mwambagĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria, mũndũ agaciarwo rĩngĩ nĩgetha akona ũthamaki wa Ngai. Mũndũ akahonoka, atoĩ kuma gũtonya, atoĩ nja kana thĩinĩ, na mũgakirĩrĩria ũrimũ ũcio wothe. Mũgetĩkĩra maandĩko thĩinĩ wa Ezekiel 16 ũrĩa twaciarirwo tũkĩaga wa gũtũtinia rũrĩra, wa gũtũhaka cumbĩ nĩgetha rũrĩra rũrũ rũhone na ihenya, wa gũtũhumba nguo ya wana, ona gũtũthambia na maĩ, tũgĩkorwo tũgaragarĩte o thakame-inĩ. Ngai amũrathime mũno aciari aitũ a kĩroho, arĩa mũrutaga wĩra mũritũ, o nginya gũgakinya handũ mũkarigagwo kana nĩ inyuĩ mwĩĩtire kana nĩ gwĩtwo mwetirwo, tondũ ciana ingĩ waciciara ona wacithambia ciĩcokagia o kwĩgaragaria thakame-inĩ.
gugagikorwo no thakame irahutania na iria ingi. Ngai atuteithie muno tuhote gukiririria ni tondu ona ureithio-ini kuri ona ng'ondu turi tungutuki tuthiaga twatuha na kou twahuna tukanjia guka kuhura aria maracirithia. Haleluya. Ngai ateithie ariithi mahinda-ini maya ma marigiririo twanarekania mawira ma Ngai twanatiga kurera ciana ni tondu wa kuona ta tuigananire na ciana icio. No Ngai ni ari tha nyingi gutiagite kamwe warerire na umuthi uyu ni urerahira ni tondu wako. Ona kuria waremereirwo angi magicoka na thutha ni kuremwo ni kumakiririria. Ngai witu ni Ngai wa ihinda ringi. Kuri na ihinda ringi ria kuruta wira wake. Murutire wira riu kuri muthenya tondu tuko ni werekerire. Tiga gutara mau mathirite. Abia undu ungi na mururumo mweru. Abia injiri na mururumo mweru. Ira Ngai wa Jehokera ni ngurera ndihokekete. Ira Ngai wa Jehokera ni ngurithia ndihokekete. Na tumenye ureri wambagia micii itu. Ureithi wambagia micii itu. Utungata twambagia o family-ini citu. Ungikorwo ndurahota kurera ciana ciaku, ndikuona uria ungihokerwo ruru rwa Ngai ukarere. Ungikorwo nduhotaga gukiririria ciana ciaku, ukimenyaga we wana warakara na waria uru ni wathukiria ciana muturire, ndungihokerwo ruru rwa Ngai. No Ngai ari na mweke ungi araheana. Tuthie tukirutagwo uhoro o kahora twamenya na twataukirwo tukaiga hau tutingiekire oguo. Na nikio o rucini tuthiaga tukiheraga mehia o muthenya ithaa na ndagika. Tumaheraga ni tondu ni kuri mangi maingirire o uguo tutekumenya. Na hindi iria twamenya uhoro wa kurera ni kunyiha tunyihaga nginya ciana cikarigagwo. Kariki aciari aitu mahanite o ithenya wa tumenyihirie nio marenyihia. Ni kuona tondu twaciarire andu aingi aitu. Tugiciara twaciarire ciana ni ciana ciaciarire ciana. Kwoguo nduoe mbere yo mwana ekagwo atia. Ona hindi iria twambagiriria ni guikaikio ni utungata twareraga ciana tuciarire ciana igaciara ciana. No muthenya wa umuthi ni ndiracokeria Ngai ngatho na Ngai urathime Bishop John Githire haria ari muikurukagirie uhoti muingi wa matu-ini ni tondu ni atukiririirie tukagia na kiuga. Na twagia na kiuga na ithue tukahota kunyita twana turia tungi tugitwiraga ukai tuthie gwitu. Ukai gwitu maitu ni arugaga wega. Gwitu turugaga irio nyingi nginya cia ageni. Tukahotaga kuguciriria ciana iria ingi. Tugakiriririo na tugakinya handu haria Paulo arikagia kuga ati tugie na kiuga ta kia Mwathani witu Jesu Kristo. Ngacokia ngatho hakwa ni tondu wa kigongona gia Theophilus Church nigitumite ngie na kiuga kiega kina kirugamo kironeka. Hindi iria ngwaria ni ngenaga ni tondu ni njiguaga kuri na kirugamo kiega. Ona ngiro ndikinyite haria ingienda kana haria hangikenia muciari wakwa. Ngiririria tu muciari wakwa wi haria uri. No ndikinya na no uri ona njoki uria wendaga. No ndirugamirira wira wega o uria ungienda. Na kiuga giki no gigakinyirira wira wa kuheanirwo ngatho ni Jesu Kristo hakinye handu tuge ni uyu haha hamwe na aria waheire. Ndigana gute ona umwe o tiga mwana uria wakura. Haleluya. Hau ni twaigua uhoro wa nyondo cia maitu wiriririo munene ta kanitha wa Theophilus handu haguo. Na nikio mugambo utaniaraga kwanirira
nĩ kwĩrirĩria narĩ korwo wakorwo ũkĩonga nyondo cia maitũ witũ, narĩ korwo wakorwo wĩ mũrũ wa maitũ wonge nyondo o iria cia maitũ niĩ nyongete. Haleluya. Na nĩ igũkumĩrĩria na nĩ ikũnyumĩrĩria handũ hega. Kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩro, no wambĩrĩria ũrĩkĩrĩrie na ũru, no nĩ kaba kũrĩkĩrĩria na wega. Nĩ ingĩkwĩra tiga kwĩhũgũra nĩ tũthiĩ mbere. Ũtorania wĩ na mbere ndũrĩ na thutha. Ũhoro mwega wĩ mbere ndũrĩ na gũkũ thutha. Ũkatũtwarane tondũ njĩra ĩna thĩna nĩ njeke. Ũkatũtwarane na nĩ ngũkuonia mũciĩ. Tũtigĩtie hanini tuone mũciĩ. Karibu sana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana kũhoya-inĩ kwa Ngai, tondũ nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkĩrutagwo o mũthenya o mũthenya nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai arekagĩrĩria, ũthĩnjĩri ũtarĩ na mũthutũkanio. Na kuoguo wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Tiga kũrora mawĩra marĩa warekanirie, tiga kũrora harĩa watoririo. Ĩtĩkĩra kũgucia thogithi ciaku, tũthiĩ na mbere tũrũe nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ ona rũrĩrĩ rwitũ. Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ingĩgĩgũtũnga njĩra, hĩndĩ ĩyo ingĩgĩgũtũnga njĩra ndakũmumunya. Ĩni, ona gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩmena. Rĩrĩa tuonga nyondo tũngĩtũngana ingĩkũmumunya. Mũini wa rwĩmbo nĩ aigire atĩ tũgeithanie ngeithi njega cia kĩmumunyano na itigakorwo ihana iria cia Judasi Muskariota. Ingĩkũgeithia ngeithi cia kĩmumunyano na gũtirĩ mũndũ ũngĩmena. Ona ihinda rĩrĩ ndĩranĩrĩra hetwo ũhoti ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Ngĩanĩrĩra ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmena ngĩkũruta ndoro-inĩ. Ĩtĩkĩra kuma mũtondo-inĩ tũthiĩ na mbere tũrĩithie rũũru rwa Ngai. Wĩra wa baba nĩ mwariĩ mũno. Ũngĩũrutĩra kona ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa ũngĩarutĩre kona ĩrĩa. Tũtingĩwoithĩrania na tũtingĩũgomania. Kuoguo ĩtĩkĩra kuma mũtondo-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmena ngĩkũruta hau. Haleluya. Ũke tũtwarane wega-inĩ na wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere mũraini wa kerĩ makaiga atĩrĩ, nĩ gũgũtwara ingĩgũtwara ngũtonyie nyũmba ya maitũ. Nake nĩ kũnduta angĩnduta. Ndagũkundithia ndibei ĩrĩa njamithie wega ya ngogoyo yakwa ya ikomamanga. Haleluya. Nĩ gũgũtwara ingĩgũtwara na nĩ gũgũtwara ndĩragũtwara. Ngĩkwĩra ũke tũthiĩ nyũmba ya maitũ. Ingĩgũkundithia ũke ngũrute, tondũ nĩ kũrutwo na niĩ ndutĩtwo. Ũke tũrutane ũhoro. Ingĩgũkundithia ndibei ĩrĩa njega ya ikomamanga. Haleluya. Ingĩkũrĩithia gĩathĩ kĩega kĩrĩa tũrĩaga gũkũ kwa maitũ. Haleluya. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmena. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, guoko kwa ũmotho kwa mwendwa wakwa nĩ kũngĩgĩa makano, kũrĩa kwa ũrĩo nakuo kũhĩmbĩrie. Haleluya. Wendo wa Jesu Kristo nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania. Ũngĩgĩo nĩ guoko kwa ũmotho makano, guoko kwa ũrĩo gũkũhĩmbĩrie. Maandĩko macio nĩ tũthomeirwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Tũkonio guoko kwa ũrĩo kwĩna ũingĩ wa matukũ. Guoko kwa ũrĩo kwa Ngai kwĩna ũtonga mũingĩ. Maandĩko makoiga atĩa?
guoko kwa umotho kwa mwendwa wakwa ni kungĩa makano tugie na utonga muingi uria urutururagwo ni kigongona kia Ngai tondu ni kiri utonga muingi wa kiugo kia Ngai utonga wa indo cia guku thi utonga mwega wa ũgima wa mwĩrĩ utonga mwega wa maundu ma kwaga kuhunithia guoko kwa umotho kungĩa makano na kuo kwa urio kuhimbirie uhimbirio ni uingi wa matuko ukigieka ni kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩkorwo na uingi wa matuko kuoguo ucio ni uhoro wa mwega na wa magegania maandiko makoiga thĩinĩ wa mũraini wa 4 inyuĩ andũ anja aya a Jerusalemu rĩ nĩ ndamwĩhĩtithia atĩ mũtikoimbuthũrwo rwendo ona kana mũrwarahũre o nginya rwĩendere o ruo rwene andũ aya a Jerusalemu andũ anja a Jerusalemu mau nĩ makanitha na inyuĩ makanitha maya andũ aya Jerusalemu tigai kumbuthũra wendo rekei rwendo rwĩendere tondu mwanjia kuhura kanitha wa Ngai uyu wa rũcinĩ wa kuga nĩ mũratunywa shirika wa kuga andũ nĩ maragucĩrĩrĩka na gũkũ tigai kumbuthũra rwendo andũ a Jerusalemu andũ anja a Jerusalemu maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũndũ wanja agerekanagio na kanitha na kuoguo makanitha maya ma Jerusalemu nĩ itũũra rĩa thayũ tigai kumbuthũra rwendo rekei rwendo rwĩendere ruo rwenyewe tigai kũgiria andũ gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai ona inyuĩ thikagĩrĩriai rekei rwendo rwĩendere tũthiĩ twĩkarĩko kamwe twĩ kĩndũ kĩmwe tondu Ngai nĩ kuona onete kwagĩrĩire twarĩrio na tũicũhio na ciugo cia mũnabii twarĩrio na ũndũ wa ciugo cia ũguno wa kũguna mĩtũrĩre itũ wa kũguna mĩciĩ itũ kũrĩa ĩtarũgamĩte Ngai etĩkĩre kũmĩrũgamia tigai kumbuthũra rwendo rekei tigai kũrwarahũra rekei rwendo rwĩendere rwĩrehe ruo rwenyewe haleluya na Sulaimani nĩ aragia kaiga ndamwĩhĩtithia mwĩhĩtwa ũguo noroguo naniĩ ndĩramwĩhĩtithia mwĩhĩtwa inyuĩ andũ anja aya a Jerusalemu mũtige kwarahũra rwendo na kũrumbuthũra tũngĩcoka mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa rwendo rwa gũkũ thĩ haleluya kũrĩ andũ matarĩ mĩtugo kũrĩ andũ ona ũtangĩmenya ũrĩa mahana mũndũ nĩ mũgima mũndũ nĩ mũthuri arona kana nĩ gagũciarwo nĩ hĩndĩ kena mĩaka 11 ũguo akambia kwambia kũbundithia mwana maũndũ matagĩrĩire akambia kũhutahutia mwana ũcio ararĩa irio cia mahinda maya kuoguo akĩhutia ũguo ena feelings iria enacio ukambia kwarahũra rwendo kĩrumbuthũraga nĩ ndakwĩhĩtithia mũthenya wa ũmũthĩ tiga kwarahũra rwendo reke rwĩrehe ihinda rĩaguo rĩakinya na arĩa mwĩkaga ũguo mũgĩthũkia ciana ciene nĩgetha mũthũkĩrie ciana na andũ angĩ mĩtũrĩre mũrokanio nĩ Ngai tiganai na ciana reke igimare torĩa we wagimarire na wĩna mũtumia nĩ ũhetwo mũtumia kana wĩna ũmenyo no ũthiĩ gũcaria mũirĩtu wĩna ũgima mũndũ ũrahota kũmwĩra nĩ tũthiĩ ngũtware nyũmba ya maitũ nĩ tũthiĩ tũkarĩhe thirĩ haleluya hau hakarũra hanini rekei twĩtĩkĩre wendo wĩrehe guo mwenyewe ũtekwarahũrwo na ihinda no rĩkinyaga wendo gũtirĩ kũndũ ũthiaga wendagwo gacoka kamenwo rũthũro rũkĩrĩte wendo ũrĩa wendetwo naguo maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Amnon endire mwarĩ wa nyina Tamar mwarĩ wa ithe tondũ marĩ a ithe ũmwe na aciari atumia tiganu
nginya arwarage akoragia mũrũ wa kazini yake gwĩka atĩa na nĩguo nyendire ũyũ akĩmwĩra wĩrwarie ũcoke ũthiĩ ũhoe baba guo rũtha uge ũrenda kũrugĩrwo tũirio. Haleluya. Maandĩko mau nĩtũmoe na twanathomerwo na hĩndĩ ĩrĩa akomire na mũirĩtu ũcio akĩmũnyararithia akĩnyararithia ũgathirange wake hau noho amũthũrire nĩguo maandĩko moigaga amũthũrire na rũthũro rũkĩrĩte wendo ũrĩa mwendete naguo. Maũndũ mau nĩguo mathiaga koguo tiga kwarahũra rwendo tondũ warwarahũra ũkathũra kũu ũrarahũra na rũthũro rũkĩrĩte rwendo rũu wendete naguo. Na tũkona gĩkuo kĩa Amnon hau nokoho kĩambĩrĩirie tondũ mũrũ wa nyina Abishalom akirire ũguo akiuga nĩwe nĩ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ athire akĩigĩrĩra moko mũtwe akĩbuya mũhu nĩguo maandĩko maigaga agĩthiĩ akĩanagĩrĩra na nĩguo ũndũ wa kuonania mũtugo wa ciana cia Isiraeli ũngĩanyitirwo kĩa hinya ũngĩathũkĩirio mũtũrĩre tondũ nĩ maigaga ũirĩtu wao nĩ maugaga mbu gũtigirĩtio kuga mbu. Onawe ũrahenererio nĩ gĩthuri ũkahenererio nĩ kĩmwana na ndwĩyendeire we mwĩtĩkĩrie kuga mbu uga mbu ũconoke nawe mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Abishalom amenyire we nĩ wathũkia mwarĩ wa maitũ haya akĩigĩra ũhoro ũcio gũgĩkĩnina mĩaka 2 o arĩ ona ruo rwa ngoro anina mĩaka 2 na mũmenye rĩu Abishalom akĩũrĩria mũrũ wa nyina mwarĩ wa nyina mũnjĩre ithe wa ciana ici cierĩ eha. Maũndũ mangĩ nĩ mekĩkaga ma kũhumba aciari thoni ndwĩmena ũyũ na ndwĩmena ũyũ othe nĩ aku na nĩkĩo ndũragia ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maciaranĩirwo nĩkũ ciumaga mũhinyagĩrĩria aciari mũgatũma nginya aciari aingĩ maingĩre kaburi tondũ ndarĩte ũyũ na ndarĩte ũyũ ndarĩrũgamĩrĩra mehia no nginya arie na no nginya arie kũrĩa kũrahinyanĩrĩrio ta mũciari arũgame gatagatĩ aigananie maũndũ Ngai ya igũrũ etuĩre cira atuithanie cira. Koguo rĩrĩa rũgendo rwa kũritũhĩra bara ya kwĩhĩra na rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ tondũ gũtirĩ andũ me kanitha-inĩ me bara nditũ tao mũrĩ arĩithi nĩ gũkona bara nditũ mũno tondũ nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kiugaga ũyũ ũrĩ ona ndagĩrĩire muonaga agĩtũtwarithia atĩa ũtungata wake ndaratũtwara kwĩ gĩcunjĩ gĩtakwendaga gwĩ gĩcunjĩ gĩkwendaga. Ngai ya igũrũ agoka ndũrĩ mena ũyũ na ndũrĩ mena ũyũ ona ngoro nĩ arakũhotomeria cira we ũrũgamaga gatagatĩ we mũciari wa mũkũmeni na mũkwendi Ngai agatuithania cira ihoya rĩega Ngai tũtuithanie cira na ndũkanahoere mũndũ ũru mũhoere mawega hoera arĩa maragũthũra mawega hoera arĩa marakwenda makĩrĩrĩrio mongererwo. Ngai angĩigua thatura nĩ rĩa gũgũthũra na gũkwenda rũgendo rũgathiĩka kuoguo Ngai agatuithania cira na atuithania cira maũndũ makagĩrĩra. Haleluya. Mũndũ gwĩtwo Abishalom aerire ithe nĩ arenda kũgĩa na iruga ta ũrĩa gwĩkagwo get together ta rĩu mahinda maya ma December get together nĩ ikoragwo nyingĩ andũ arĩa mathirio matho kũraihu na kũraihu magomanaga magacokanĩrĩra hamwe. Abishalom agĩkorwo ena thiri ya kũmenya hĩndĩ ĩrĩa Amnon arĩkorwo ahũnĩte na akanyua ndibei akarĩo agakena gĩkeno kĩa mũico hau noho arĩguthũkĩrwo atuĩke wa kũragwo. Haleluya. Na ũguo noguo gwathire. Abishalom nĩ arĩtie na andũ atĩ rĩrĩa Amnon arĩkorwo akenete gĩkeno kĩu arĩguthũkĩrwo na maũndũ mau noguo mathire. Tũkona mũciĩ wa Daudi ũkĩgĩa na moritũ mwarĩ nĩ anyitirwo mũrũwe rĩu ningĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ akua
maundu ni mambirie kurehana oguo ndungata cia Ngai aciari makoragwo na ũritũ na mathĩna ciana citũ inyue muonaga ta turenda mwena ũmwe tugathũra mwena ũmwe oguo tiguo kũrĩ mĩtugo yaku nĩwe kũrutaga gĩtarũrũ-inĩ mĩtugo yaku ya kũruta menya niĩ ndĩ mũciari na ndĩraria haha on behalf ya aciari othe matigũthũire mũciari agũciarire na agĩgwĩka maũndũ mega ndangĩgũthũra ndagũthũire ona inyuĩ muonaga ta mũthũirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri matimũthũire no harĩa we wonaga na muonere ũngĩ tondũ ũrathamakĩrwo nĩ ũthamaki wa mwena ũngĩ haleluya mwĩ ciana cia rwendo na mwana ũrĩa mwende ndoĩ kũinia thũmbĩ na rĩkorwo warora wone wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ aciari aku wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ aini arĩa wamũrĩirwo wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ arĩithi arĩa wamũrĩirwo wĩ mwana wa rwendo na ndũrakota kũinia thũmbĩ ndũmĩinie wega ũkĩrĩ mwende na wĩ wa goro na wĩ wa bata tiga kuona wĩ mũthũre kamũtugo gaku kau kanini kararehe difference geria gũcenjia na kũgarũrũka na nĩ ũkuona wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ wa tene na tene haleluya maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ mũraini wa 5 nũcio ũkwambata akiuma werũ-inĩ etiranĩtie na mwendwa wake haleluya twĩ maandĩko twanathomerwo kaingĩ nĩ ndungata ya Ngai makauga ũrĩa ndamathia kana nyamũ ĩkoragwo yetereire mũndũ wa nja werũ-inĩ tondũ ahithagwo na kũu o ta ũrĩa na ithuĩ ndungata cia Ngai tũtwaragwo werũ nĩgetha twagĩrĩre agathiĩ na kũu tondũ nyamũ ĩno ĩkoragwo yetereire mwana ũrĩa ũgũciarwo mawerũ nĩ maciaraga ciana athamaki mawerũ nĩ maciaraga ciana cia goro mawerũ nĩ maciaraga ciana cia bata na nyamũ ĩno ĩkoragwo yetereire mũndũ wa njoyo arĩkie gũciara twanathomerwo ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩgetha ahurie mwana nĩgetha orage nginya mũndũ wa njoyo nũcio ũkwambata akiuma na werũ-inĩ etiranĩtie na mwendwa wake ambata kuma na werũ-inĩ ũke wĩtiranie na mwendwa waku Jesu nĩ wendo na Jesu nĩ mwendani na nĩkĩo atũrutaga ũhoro wa kwendana agatũruta ũhoro wa wendo ĩtiranie na wendo tiga kũrora werũ harĩa ũgũkinyĩtie tiga kũrora werũ ĩtiranie na mwendwa waku tondũ nĩ kũrĩ na kĩũria kĩrorio haleluya hau mũtĩ-inĩ ũcio wa macungwa-rĩ nĩho ndakũhindũrĩire wĩ toro kũrĩa nakuo nĩkuo nyũkwa arũmĩirwo agĩgũciara no kuo arũmĩirwo ũcio mũgũciari haleluya mũtĩ-inĩ ũcio wa macungwa nĩho ndakũhindũrĩire wĩ toro maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 33 ngwĩhoka nĩ kĩndũ mũraini wa ndiũka nĩ 14 kana nĩ hau 20 gũthiĩ ũguo kuma 14 gũthiĩ ũguo thiĩte nginya hau 23 haugaga Mũrungu kwaria nĩ aragia rĩa mbere rĩa kerĩ andũ maga kũrũmbũiya rĩrĩa andũ makomete toro akamaumĩrĩra na akamahingũra matũ akamarĩria hau nĩho wahindũrĩirwo wĩ toro mũcungwa-inĩ na tũmenye mũtĩ wa macungwa arĩa tũtoĩ nĩ ũrĩ mĩigua koguo hĩndĩ ĩyo warĩ mũtĩ-inĩ ũcio kwĩna matunda mega no ũtanakinyĩra itunda rĩu kwĩna mĩigua ĩngĩgũtheca hau nĩho wahindũrĩirwo wĩ toro ũkĩonio na kĩoneki na ũkĩonio na kĩroto ũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na nyondo ciumagia iria rĩega rĩngĩgũteithia haleluya na hau noho maitũ guo ũrĩa wagũciarĩire arũmĩirwo
uhoro wa aciari ucio ndwaririkaga tondu wira uria aciari manaruta ni munene. Ngai amateithie. Ruo rukiraga nginya ndioi ni tatia kou noku o hau warahurirwo witoro noho muciari waku arumeirwo uhoro wa gukorwo ariithi na tungati magikuwa mahu maguciara ciana cia kiroho iria ikurugamirira Kristo iria citekoinamirira nyamu. Hau noho maitoguo arumeirwo. Ariithi taririkanai kuria mwanathie nyumba-ini cia mahoya na ngurunga-ini mugathecangagwo ni meigua nyumba ingi mukariagwo nginya ni ngongoni mukaiguaga heho mugoka mukarwara githuri ni tondu wa heho. Kou norokuo we uronekana muthenya wa umuthi waciarirwo maitoguo arumagirwo ro kou. Tutikanyarare utungata tutikaire uthinjiri uria wikuorekereirio ni Ngai. Reke tuheithie gitio. Kuheithia gitio ti kuinamirira tari guo Ngai. Kuheithia gitio ni kuthaithanagirira mbere-ini ya Ngai nigetha turerwo na murerere uria wagiriire. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri hau muti-ini ucio wa macungwa nikuo ndakuhinduriire witoro kuria nakuo nikuo nyukwa arumeirwo agiguciara no kuo arumeirwo ucio muguciari. Haleluya. Menya we neguciarwo ciaritwo na uciaritwo ri muciari ni ari goro na muciari ni ari bata. Aciari amukirai gitio gitu. Ngai amuige matuko maingi kiu no kio tungimuhe. Ngai amwike maundu mega na mautugi ona gutuciara kuo gwiki twi matherie uthio wa Ngai kou ni kuiganite. Ngai amurathime makiria arathime. Bishop John Githire ni muciari mwega. Ndarorire uria ni hana koro kwaroragwo na mihianire ndingiri haha. Koro kwaroragwo kuria nyumite ndingiri haha. Ona korwo kuroragwo kuria andu moimite na tondu ni muthukagiria andu maritwa mukiugaga ati ariithi mathiaga kuria matumbi na nguku micii ya Cirika. Ndorete miaka 9 thiini wa kanitha wa Ngai na bishop ndoi gwakwa kuria njikaraga ona ndari oka muthenya ona umwe to na kwoguo inywe mugaga ati mokaga kuria irio cia ciana mokaga kuria nguku mucii ucio mokaga kuria matumbi. Angikorwo ndikuruta nguku ndimurehere kana itumbi ndari oka. Kwoguo gicambio tuge hau tandu aria mainaga nyimbo ati gicambio gia gatanga tigana nakio ndihotana nakio. Gicambio tigana nakio gia gutinda cambitia thinjiri ati matindaga micii ya Cirika nginya Cirika makaugaga ni muwi kwa Pastor Lucy o uria gukihana hakwa ni kwega tondu ni kuo Ngai onete kunjagiriire. Kwa Pastor Lucy ni kwega ni guthaka nikio bishop atindaga nikio bishop amwamuraga akatinda akimuina haha ta ndegwa ndui ndarekaga tuhihie Pastor Lucy ni uria thiaga akinya kou akatwirwo na thi akaria nguku akari gicambio tiganai nakio ndoi gwakwa. Haleluya. Tondu ndetitwo ariunge micii etitwo tucokaniririe hamwe tuhunjie injiri na ihinda ria gukinya ria kinya. Ihinda ria gwakwa ria kinya ni kwirehe rirehaga. Amenyire kwa maitu mbere ya gwakwa tondu riria maitu witu eherire ni okire na agiuka nginya kwa maitu na akiruta igongona riria riabataranitie. Ona okire agikora ndire kuo ndahuragirwo thimu ni ari a maitu na ariu a maitu makanjira ukinyite ku bishop ni okire. Ndathiite mihango ya mochari na gicoka na ihenya muno tugitungana akiinuka. Kwoguo ndari na bata na mecii itu kana kumenya kiria kiri kuo kana kiria gikuo.
Koguo nawe otindaga ukiuga he ona Pastor Lucy ndoe gwakwa ona ndamenyete ihinda rĩa kinya rĩa gũka nĩrĩo rĩrehaga tũtige gũcambia rĩithi matithia makĩriũngariũngaga mĩciĩ sana ta athĩnjĩri kana arĩithia Nairobi nyũmba cia Nairobi nĩyo harĩa ũrĩ nĩho bedroom nĩho bafu nĩho kitchen nĩho kila kĩndũ atinda agĩkĩriũnga mĩciĩ ũhaimbikage nginya ũremagwo nĩ gũka kanitha tondũ okire akora ndũrĩ ũratandũkũra matandĩko marĩa ũkomagĩra nĩgetha wĩharĩrĩrie wega gĩtanda kĩu no kĩo gĩtĩ weherie matandĩko ũcoke ũkĩige wega aikarĩre ũruge gacai aca rekei tũtige gĩcambio ndungata cia Ngai gwakwa nĩ akũĩ tondũ thĩinĩ wakwa nĩ anjũĩ tondũ anatuĩria kĩrĩra igũrũ rĩakwa nĩoĩ ndĩ wa mũthemba ũrĩkũ no ndokaga gũtinda hau thingo-inĩ atĩ anyumagĩrĩre o thaya o yothe akagambia gĩkari kwenda gũthiĩ kwa Pastor Lucy menye ũrĩa ikaraga okage nginya hau ũguo athikagĩrĩria kana nĩ araigua kana kũrĩ andũ mararuruma kana nĩ araigua kana kwĩna andũ twĩnao tũracu aca tigai gũcambia ndungata cia Ngai ndauga ũguo nĩgetha tũheithie ndungata cia Ngai gĩtĩo gwaku guoko kana kwaga gũkwo-rĩ horera ũkanyũmba ya Ngai gũkũ nĩkuo gĩtũngano kĩrĩa tũhetwo gĩtũngano gitũ na baba ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa woimire haleluya na nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũgakenaga mũno nĩ nyũmba ya Ngai tondũ nĩkuo gĩtũngano no ihinda rĩa gũceranĩra mĩciĩ ndingĩkĩrwara na ndikũrwara atuĩke atĩ ndekwaga gũka kũhoera gũtingĩgĩa ũndũ ũngĩ ũrabatarania wa gĩkeno kana ũngĩ age gũka tondũ ingĩmwĩra nĩ kũrĩ nĩ egũka rekei tũiganĩre na ũreri ũrĩa tũrarerwo naguo na ũrĩithio ũrĩa tũrarĩithio naguo haleluya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ vasi 3 njĩkĩra ngoro-inĩ yaku tarĩ rũũri wĩkĩrĩte na tarĩ rũũri wĩkĩrĩte guoko amu rwendo rwĩ hinya o ta gĩkuũ haleluya wekĩrwo rũũri rwa wendo tarĩ nginya rũũri wĩkĩrĩtwo guoko tarĩ wingĩrora thaa ĩno ndĩnayo ndĩna thaa ĩno ndĩna rũũri tondũ tũngĩcemania na mũndũ ekuga ona ũkorwo kĩũrĩrĩ nĩ wacemania na mũtumia mũtungu mũirũ wĩna kĩndũ ekĩrĩte guoko tondũ atumia nĩ aingĩ atungu na atumia nĩ aingĩ acamurangi airũ taniĩ na nĩ ngenaga tondũ ũguo nĩguo ndombirwo ingĩkĩrirĩria ngorwo ndĩ mwerũ-rĩ na Ngai onire anjamie rangi-rĩ haleluya andũ arĩa acamurangi haleluya andũ arĩa airũ haleluya andũ arĩa theũku haleluya Ngai amũrathime tuombirwo ũguo nĩ Ngai nĩ kwenda gwake arĩa matacamĩte rangi nĩ athaka Ngai amũrathime nĩ ũthaka wanyu nĩ ũgucagĩrĩria arĩa acamurangi mũrĩ athaka Ngai amũrathime nĩ gũcama rangi kwanyu no kĩrĩa gĩgĩtũhĩtagĩria andũ arĩa acamurangi ũngĩkĩrakara kana ũthite haleluya ũcong'ihaga maita igana rekei tũtigage gwĩcong'ihia tũkenage nĩ tondũ wa Ngai nĩ twacamirio rangi nĩ kwendwo nĩ Ngai haleluya haha maandĩko maya ma 6 nĩyo yuma ya mũthenya wa ũmũthĩ amu rwendo rwĩ hinya o ta gĩkuũ ũngĩkĩrwo rũũri rwa wendo rwendo rũu rũkoragwo na hinya ta gĩkuũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkwĩraga nĩ wĩra wa Ngai ũrarutwo ũrĩkoraga nĩ ũthire wĩ bĩa kana ũtarĩ ũrĩkoraga kũrĩa wĩra wa Ngai ũrarutĩrwo
rori ruria wekirwo ni muciari waku rwa rwendo rwe hinya ta rwa gikuo tondu wendo we hinya ta wa gikuo ni utumaga andu nginya megere ngero ni utumaga mundu nginya agie depression ni utumaga mundu athame gituro kiria ahetwo ni Ngai wendo ungivacanio wendo-ini nduri undu oi we tondu mundu onaga ta thamio thiria aturaga agatwarwo thi ingi na riu ucio ni urutani wa ihinda ringi ni njui wanabacanio wendo-ini weregereire mundu uria urakuhikia ugakora ni ahikio ngi o mukibango hikio ugakora oi uhiki wanereirwo weregereire uria urabanga uria gukenia mwendwa waku ugakora ni ohire merigo athio karema kagwa wageria kumugira karema rau ucio ni urutani wa hindi ngi andu mabacanagio wendo-ini tondu wendo wi hinya ta gikuo nginya wendo gatuma mundu atue matua akauga nie kinyanagia na hau gwathie ndikenda kuigua kana kuona haleluya ugatorohana kegire tugaciaria hindi wengi haleluya wendo wi hinya rori rwa wendo rwi hinya o ta gikuo umaga kwanyu kwe matoro gutire nduthi gutire kina kuria urendekana thaa ciganona uikagie muturire waku ugwatine ni tondu wa wendo kareithie roru rwa Ngai ni tondu wa wendo ndukahitanie mathaa rwendo ni ruri hinya gukira gikuo haleluya na kuoguo ndukae kwimena ukiuragia undu uyu njikaga wina Ngai kana nduri na Ngai ni rori ruria wekirirwo rwa wendo ngacokeria Ngai ngatho ni tondu mweke uria ndaheirwo riria ndokire nyumba ya Ngai kuri rori ndekirirwo rwa rwendo na rori roro rwe hinya o ta gikuo ni uikagio muturire ugwatini ukona ni kava ungikua no wira wa Ngai ndukaubacanie wira wa Ngai urugame ono ngigerio na igerio rihana ta atia ugeragio kera Ngai akuhe hinya na no uhotanaga rwendo rwe hinya ta gikuo ni mukandirikania turi thoma undu ucio tondu mahinda no matengerete mandiko makoiga atiriri oirure omete ihu otambirira haleluya oiru nwaigua wendo we hinya ota gikuo oiru naguo omete ihu tambirira birira ndeiganagia no gwetia kuma riria thi ombirwo ihu ria mbirira ritiganagia na riticiaragwo omete ihu uturaga we ihu thaa ciothe we ihu ria muthuthuma ritaciaragwo oiru tukawona thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria kiambiriria ate mundu uyu gwetwo Kaini aiguereire muru wa nyina Habili oiru akimuraga oiru ni moru ona gukira kuragana tondu oiru niguo utumaga mundu athugunde uragani gikuo kirehagwo ni oiru andu aria othe manoragwo tigaria makuaga na gikuo kiria giathane kimwe thiini wa ibu 14 aingi makuaga ni tondu wa oiru ukamenya uyu ni mwari wa maitu ni muru wa maitu igongona riake ni rietikirika sana andu marutanagia magongona gwetikirika ukona mundu uyu ena fefa mundu uyu ndari timotongu ndakire kindu abaindithagia kanitha nakio ti kindu arutaga muhothio kirutwo ekonotaga oguo mundu uyu niguo mucongi ona ti representable ona ti mundu wina riria kirugamo na TV-ini mundu uyu arekirirwo niki ndirenda kumenya kiria arekirirwo oiru ukambia guthugunda oru ukambia kubangira mundu kumuraga gikuo gia kiroho andu aingi manakua gikuo gia kiroho ni kuigirirwo igenyo mari mawira-ini ndungata cia Ngai mutieheranie na igenyo ici mwana igirirwo muthie na mbere mwihurahure rukungu ugutinda thi riu tondu ni ugoire ni waigereirwo kigenyo kanitha-ini ri
ukirutororo ni andu makia magethege makiuga matirakwenda ri ugotinda hau riu ndukahunjia wehurahure rukongo mundu wa Ngai tigana ucio ni woiru ucio umete ihutambirira na woiru neguo thugundaga gikuo woiru wana thugunderwo maundu moru athuri twanona matwekete igege athuri twanona makegetio athuri manekererwo poison tikedo kenge ne woiru tondo muthuri uyu na kirathimo na indo na ndemwire atiriri ona ngehe muthuri poison kana he mutumia poison kana omogetwekie kigege kirathimo getire indo icio ciake kirathimo niwe wenake indo icio ukomuraga ni tondu wacio ikohurutwo guo ni rohuho itigoguteithia na kirathimo tondu gethe-ini wake akome nakio na ucokerere thina cindwe ugutura uragaga thuri o uria wona ukamuiguira wiru ukahang'ania nake nigetha unyitukia tubia twake ugutura moragaga ugutura wikiragira thuri ene mucere urohotwo na urotoma tondu ucio ni woiru umana uthugundaga gikuo na hau niho ithoma ria muthenya wa umuthi tuone wendo wena hinya ta gikuo woiru naguo umete ihutambirira woiru neguo wanatuma maundu maingi mahotome woiru neguo wanatuma maundu maingi mage kiene woiru neguo wanatuma nyumba cia Ngai nyingi ihingwo tondu mundu ari hau kona akaiga nawe ngarivasaika nawe olivakai tuge muhunjia githaria muhunjia gweka nawe otaure ucoke umororoke na hau uke wanjie guka kigongona-ini wanjie gucukuma arithia aria moimiranetie ngoro na Ngai oiru ukambereria ukanjia ugathie gikundi-ini gia thuri imurona gitutwara atia uyu ti mundu mwega gikundi-ini gia atumia gikundi-ini kia yuthi haleluya mugageikaikania mukamuruturura kirathimo gigathie kiugo kiria iguru kirarekagiriria ni tondu wa muhunjia ucio kana mutungati ucio ri gigathie nyumba ya Ngai ikahana kigigi na inyue anabii mwanatuma ndungata cia Ngai tore nyumba iriraga na mugetuma tungatiria ingi mathikaburi ni kumaigirira igenyo na kumaruturura nyumba-ini ya Ngai ni undu wa woiru mugaroroke na mucenjie na mucoke inyue anabii na nimumenyaga ni ndeto cia maheni uraruta mumbuthiko na kou ndui mbei ya giti ureka usukumage ite ukauna wona wauna giti ukanjokeria na 10 roho wa anabii ni wandikaga nio enyewe urokire urakora nyumba ina ite ona ni ndirakorire nyumba ina ite na akoro ni uyu wanauna giti kanitha uthi urihe ite icio ona guku kwa Theophilo ungikorwo ni uri wauna giti haleluya ucokie urihe giti na hindi ya urauna giti ni unabii wa maheni ukagithia andu aria angi thayo warutia mwico uri ukona ni mandambura ni unabii roho wa anabii wathikaga nio enyewe no ukirie athinjiri Ngai unabii manyitukagio ni unabii na uhinya wa Ngai tongi ndira witnessire muthenya wa ira Archbishop ageitaniriria maguta itura ria Kayole Dandora anyitete ruhia oguo hinya wa Ngai uramukinyirira arathukagwo oguo ni hinya wa Ngai riu angiraigire tondu ni munabii na ena unabii niwe ukiritie unabii ucio ararugamire wega nginya hinya wa Ngai uraruta wira ndungikiria riithi unabii makoragirirwo ni hinya wa Ngai magaturia nduka hora
Ngai akaria uria kwendaga no ti kwanjia kuna ite ukiharaganagia kiria nginya macini ta ici na niguo ici agoro ugoka gucie ugicikanagia na kou. Haleluya. Guthukire andu a Ngai, guthukire. Hende mwe njirega guikara haha oguo tukirikia githomo ni turugagirwo kindu gia kunyua na gia kuria. Jikarite hau kuri andu magithire kuona ndungata ya Ngai, kuri andu magiukaga hari nie. Mutumia umwe agiuka hari nie, ndaiguire nderwo kuna giti, kuna giti. Ngirigo riu ni atia riu kuna giti. Ngimuria atiriri, gwaku kwina giti kiuniku? Akinjira aca no he giti ndaunire kanitha. Arafu nie ndaikirio no ni ndonire undu ucio. Ndirio haha uguo ngiona mundu nioka ni atia athire akimutindika kumusukuma riu aramusukuma bio na kiande ngithio akimugoithia ngithio ho ngimukiria nake uyu ungi giti ni kiaunirwo nie ndikumenya ikihurio ikieherio. Riu okire thitako cigiuka kuna giti anjirire nie ni ndamaka na ni ndetigira giti ni kiaunikire. Gikimwira giti ni gucokio gucokia giti. Haleluya. Koguo waina giti ucokie giti tondu gitirehetwo hau unange na unabii wa mwigiriro. Haleluya. Na ni gwathuka riu kura ndire no ni njui ndina cia baba witu tondu ni ekununga haria ndahitania na ndaiga uria gutari guo ni anungaga kanjira hau na ni ndiharagiria kurungwo. Tene niguo ingiarungirwo ndambururukaga uu. Riu Ngai ni anderire wega na ngihorera ndarungwo ni ngenaga. Mandiko makoiga atiriri na ni kurikia nigetha tuhoe. Mahenuka maguo ni mahenuka oro ma mwaki o tarimo ruririmbi rwa Jehova kiumbe. Mahenuka ma woiru ni ta mahenuka ma mwaki. Mwaki ungiambiriria nduhorekaga ona mwana na koinge mwaki wana mururuka nginya thima moto ikaremwo ni kuhoria mwaki. Haleluya. Mahenuka ma woiru ni ta ruririmbi rwa mwaki tarimo mahenuka ma Jehova kiumbe. Mahenuka ma Jehova ni tumoi angihenukia karuheni hanini uguo tutihotaga gwitiririria. Githingithia kingiuka hanini uguo tutihotaga gwitiririria. Uiru uhana uguo ugerekanitio uguo ni turwei na uiru ni tweyeheranirie na uiru. Uiru niguo wanatuma nginya na mwana waku ndangirathimwo ni uri orona ni aragukira tutangikiigana na ithuothe. Uiru niguo wonaga ai ucio nake arokire mugeni agoka agatukira agathie kou guothe ati riu niwe keyboard-ini na inyuĩ nĩ mũkĩgo kĩamũrana atĩ rĩu niwe gwa gũtwara maĩ. Haya. Haleluya. Ngai amũrathime tondũ wa gũthikĩrĩria ana ngondathiathia. Ngai amwĩke wega. Nĩ njũĩ harĩ ũndũ woya nani harĩ ũndũ ndoya tuhunjagia tukahunjĩria ũndũ ũyũ ũgatũteithia. Ngai amũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Jesu niwe thayo wakwa. Jesu niwe thayo wakwa. Tondũ niwe mwende
gyakwa. Jesu wigikeno gyakwa. Jesu wigikeno gyakwa. Tondu niwe mwega. Jesu wigikeno gyakwa. Jesu wigikeno gyakwa. Jesu wigikeno gyakwa. Tondu niwe mwega gĩũke twaranĩrie nawe. Gĩũke twaranĩrie nawe. Gĩũke twaranĩrie nawe. Tondu niwe mwega gĩũke tũtwarane nawe. Gĩũke tũtwarane nawe. Gĩũke tũtwarane nawe. Tondu niwe mwega ndiĩhota itarĩ nawe. Jesu ndiĩhota itarĩ nawe. Ndiĩhota itarĩ nawe. Tondu niwe mwega. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Kwa hakika hakuna Mungu kama wewe mfalme, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye rehema. Wewe ni mwingi wa huruma, hakuna mwingine kama wewe mfalme mwema. Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Hakika wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu Jehova. Pokea sifa zote, utukufu wote ni wako mfalme mwema. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yetu mfalme mwema. Asante Mungu wa Israeli ni kwa sababu ya upendo wako mkuu na wa ajabu. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu na uweza wote ni wako Bwana. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu nguvu na mamlaka zote ni zako mfalme ishie milele Bwana. Pokea sifa zetu asubuhi ya leo, pokea utukufu Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba ni kwa maana umekuwa pamoja nasi usiku kucha mfalme mwema. Ni asante Bwana ni kwa sababu umetupa siku njema mfalme mwema. Tunajua kwamba kulala na kuamka Jehova sio kawaida mfalme mwema, mbali ni kwa neema yako Mungu wa Israeli. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya yote mema ambayo umetutendea Mungu wetu. Ni asante ni kwa maana umekuwa mwaminifu Mungu wa rehema. Jina lako litukuke, jina lako linuliwe Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, haufananishi na ulinganishi na chochote kile mfalme. Utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu Baba yetu na Mungu wetu. Mfalme mwema tunasongelea kwenye kiti chako cha enzi asubuhi ya leo. Tukitubu dhambi zetu na makosa yetu mfalme. Tusafishe, tutakase Baba wa mbinguni. Tusafishe na damu ya mwana kondoo mfalme mwema. Peleleza mioyo yetu Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Ukatuondolee madoa na maovu ya kila aina asubuhi ya leo mfalme mwema. Tusafishe, tutakase mfalme mwema. Hatuwezi bila wewe mwamba wetu na Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu tunaomba kibali asubuhi ya leo machoni pako Bwana. Tunaomba kibali chako katika ibada ya asubuhi ya leo Mungu wetu. Tunaomba kibali kwa kila jambo mfalme ishie milele Bwana.
ni kwa maana hatuwezi peke yetu Bwana. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, mfalme wa milele. Mungu wetu, tuonyeshe njia zako asubuhi ya leo, Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba kuongozwa na wewe, Mungu wa rehema. Wewe ndiye unaimarisha hatua zetu, Mungu wa Israeli. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako milele Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru ni kwa maana umekuwa pamoja nasi mwaka mzima, Mungu wa rehema. Na sasa mwaka unaelekea kuisha ukiwa Mungu pamoja nasi Bwana. Ninakushukuru Baba ni kwa sababu ya yote mema ambayo umetutendea, Mungu wa Israeli. Umekuwa msaada wakati wa mateso, Mungu wa rehema. Pokea sifa zote na utukufu wote ni zako, Mungu wa Israeli. Tunashukrani tele Baba mbele zako asubuhi ya leo, Mungu wa rehema. Tukijua kwamba Baba tulianza mwaka huu tukiwa wengi na wengi wameshaupoteza uhai wa Mungu wetu. Sio kwa neema, sio kwa sio Baba kujitahidi, mbali ni kwa neema zako ndipo za tuko mahali hapa asubuhi ya leo Bwana. Ni mkono wako umetubeba, mkono wako wenye nguvu na uweza wote, mfalme Bwana. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Baba yetu, tunakushukuru ni kwa sababu umetupigania vita vingi, mfalme mwema. Tunakushukuru Baba wa milele. Umetufanyia Baba mambo mengi, mfalme, mwaka uliopita, mfalme Jehova. Sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Tunakushukuru, tunakupa sifa zote na utukufu, Mungu wa rehema. Kutoka vilindini vya mioyo yetu tunakushukuru milele, mfalme. Utabaki kuwa Mungu pamoja nasi, mfalme mwema. Asubuhi leo tunakuomba Baba ukachukue usukani juu ya maisha yetu Bwana. Ni kwa maana hatuwezi bila wewe Bwana. Tunaomba uwepo wako uenende nasi, Mungu wa rehema. Ukatusaidie Baba, ukatujalie mema katika mwaka huu mpya, Mungu wa Israeli. Ukatushindanie, Mungu wa Israeli, kwa kila jambo, Mungu wa baraka. Ni kwa sababu wewe ni mweza wa yote Bwana. Hatumjui Mungu mwingine ila tu ni wewe, mfalme ishie milele Bwana. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Jacob. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye Mungu wetu, mfalme. Jina lako litukuke, jina lako linuliwe, mfalme. Mungu wangu na Baba yangu, chukua usukani katika madhabahu haya asubuhi ya leo Bwana. Ibada zote Baba tunazikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika ibada zote, Mungu wa Israeli. Tunatakasa madhabahu haya na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ni kwa maana ina nguvu na uwezo wa kumaliza dhambi na laana za kila aina, mfalme mwema. Tunanena utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Takasa madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa vyombo vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Hata na viti tunavitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanena damu ya Yesu Kristo kwa kila jambo, mfalme mwema. Damu ya Yesu ina dhamana iliyomwagika msalabani. Tunainua damu ya Yesu ikatutetea asubuhi ya leo, mfalme mwema. Katika jina la Yesu Kristo, tunajua kwamba wagonjwa watapona asubuhi ya leo, mfalme. Waliofungwa watafunguliwa asubuhi ya leo, Mungu wetu na Baba yetu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Umeyatenda makuu katika mwaka huu, mfalme mwema. Tumeshuhudia wagonjwa wakipona, Mungu wa Israeli. Tumeshuhudia waliofungwa wakifunguliwa, mwamba wetu na Mungu wetu. Hata sasa tunayatarajia makuni kwa sababu wewe uko pamoja nasi Bwana. Ukatuondolee ugumu wa mioyo, mfalme mwema. Ukatumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako, Mungu wetu. Ni kwa sababu wewe ndiye tamanio letu, Mungu wa rehema. Wewe ni mkate wa uzima. Wewe ni maji yaliyo hai, mfalme mwema. Tunanyenyekea kwako Baba yetu. Ukatunyweshe, ukatulishe mkate wa uzima asubuhi ya leo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Baba yangu, namuombea mtumishi wako Askofu John Gethire, mfalme, asubuhi ya leo Bwana. Ukamzidishie imani yako, Mungu wa rehema. Ukampiganie vita za kila aina, Mungu ishie milele Bwana. Ni asante ni kwa sababu niwe umemchagua Baba na ukamteua Bwana ili akakutumikie, mfalme mwema. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu uko pamoja naye Bwana.
Mungu mwema na Mungu mtakatifu, kutana na haja za moyo wake Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo anapojiandaa Baba, tunamuombea Baba amani mpya, mfalme wa amani. Tunamuombea Baba ufunuo mpya siku ya leo Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Ukamtegulie mitego yote Bwana wa majeshi, uwe mlinzi na mchungaji wake Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu pamoja nasi asubuhi ya leo Bwana. Utuandalie meza Baba mfalme asubuhi ya leo mbele ya adui zetu Mungu wa Israeli. Ukatuongoze Baba kwa njia zako za haki na ukweli Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Ukatulishe kwenye majani mabichi Mungu wa rehema. Sisi ni kondoo wako, kondoo wa malisho wako Bwana. Wewe ndiye mlinzi wetu na mchungaji wetu Bwana. Ni kwako tunanyenyekea Mungu wa Israeli. Katunende, ukatutie nguvu ya kuweza kuendelea Baba katika mwaka huu mpya, mfalme mwema. Tunajiachilia kwako mwamba wetu na Mungu wetu, tukijua kwamba Baba utaenda pamoja nasi, mfalme mwema. Ni kwa sababu peke yetu tutashindwa, mfalme. Chukua usukani Bwana, ukatuongoze kwa kila jambo Mungu wa rehema. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu, amokerogoshi, wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu, utiretawe, wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu, wemwega Yesu. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũka mbere yaku Ngai wa Isiraeli, tũgĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũcio waku Mwathani. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe, we nĩwe Mwathani wa athani othe Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ wĩna hinya ta ũcio waku Mwathani. Gũtirĩ gũtikagĩa ũngĩ wĩna hinya ta ũcio waku. Gũtirĩ gũtikagĩa ũngĩ mũtheru tawe. Gũtirĩ gũtikagĩa ũngĩ mũtorie tawe. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli. Nĩ twakũnenehia mũno Baba wa matu-inĩ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Baba wa matu-inĩ. Tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba, nĩ tondũ nĩ twarahũrĩte wega Ngai wa Isiraeli. Ti kwĩrutanĩria twĩrutanĩirie mũno Ngai wakwa tũkorwo twĩho Mwathani, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, Ngai wakwa nĩ kũrĩ aingĩ matekuona mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo Ngai wa Isiraeli.
ti uria twikite wega na ti uria twirutaniirie mwathani no ni tha ciaku Ngai iria ikoragwo irio njiguo rucini amukira ngumo amukira ugoci wothe mwathani rucini ruru rwa umuthi baba wa matuini tuka twi mbere yaku Ngai wakwa twi muhiriga wa Sara mwathani tukihera mahitia maitu na mawaganu maitu maria mothe tukwihitie namo mwathani nima mwathani ni tukwihitie tukiaria Ngai wa Israeli ringi mwathani ni twihitie tugiciria maundu maingi muno mwathani ni twihitie Ngai witu ringi ni tukihutia na tugikinya mwathani tuka twi mbere yaku baba wa matuini twinyihitie tugikwira turekere no tuiguire tha muthamaki wiyurito ni tha twahoya Ngai wakwa gituika wa gututheria na thakame ya Jesu Kristo o iria itiro Calvary ni tondu wa mehia maitu Ngai witu na tondu baba wa matuini tha ciaku ikoragwo irio njigu Ngai witu tuiguire tha uturekere maria mothe tukwihitie namo mwathani tutingihota mwathani tutari nawe baba wa matuini nikio twenyihia twi mbere yaku Ngai witu tugikwira tuiguire tha mwathani turekere twaguthaitha Ngai wa Israeli na nigetha baba tuhote guthii thabari twi hamwe nawe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni thengio Jehova Ngai wa Israeli ni thengio baba wa matuini ni tondu wa gutuiguira tha ni thengio Ngai wakwa ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo amukira ngumo baba wa matuini amukira ugoci wothe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni twanyihie twi mbere yaku baba wa matuini tukihoya Ngai witu tuike wa gututongoria mwathani ni twarega gutongorio ni mwiri na thakame Jehova no twahoya Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tuika wa gututongoragia mahinda-ini mothe baba tutingihota na hanini tutari nawe mwathani tunyite na guoko gwaku kuihurito ni tha Ngai witu thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo Ngai wakwa na mwathi wakwa muhuro awari wakwa na maundu maingi muno mwathani no tuoka twinyihitie mbere yaku Ngai wa Israeli itikira gutwarana na ithui baba wa matuini itikira gutunyita na guoko gwaku kuihurito ni tha Ngai witu tutingihota tutari nawe tutingihota tutari nawe hatuwezi bila wewe Bwana hatuwezi bila wewe tuomba utushike na mkono wako Bwana tushike na mkono wako Bwana hatuwezi bila wewe hatuwezi bila wewe Ngai witu mwathi witu ni twahoya korwo hamwe na ithui ni twahoya gutongorie niwe Ngai wa Israeli ni tondu we nowe Ngai wina hinya iguru ria mahinya mothe Ngai wina hinya iguru ria mahinya mothe Ngai itikira gutwarana na ithui mwathani itikira gutuonie njira Ngai wa Israeli nima mwathani Ngai wa Israeli kwina maundu maingi ma gutuhika no twahoya Ngai witu tuteithie Ngai tuteithie Ngai wa Israeli tunyite na guoko gwaku kuihurito ni tha twahoya your direction o Father twahoya your direction o Father tutingihota na hanini tutari nawe mwathani Ngai wakwa ungiturekia no guthira tungithira no twahoya kuiguira tha niwe Ngai twahoya gutwarana nawe Ngai wa Israeli ni tondu wina hinya na wina uhoti wothe mwathani tutongorie rugendo-ini ruru rwa muhuro wa riwa Ngai witu ni tondu tutingihota tutari nawe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo mahinda-ini ma rucini ruru rwa muthi Ngai witu twaneana miturire itu moko-ini maku Ngai wakwa itikira gutwarana na ithui baba wa matuini thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ndoka ndi mbere yaku Ngai wa Israeli ngitharia kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo ria itiro Calvary ni ndatharia kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni ndagikirira ruirio rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni twahoya gutongorio niwe mwathani baba tutingihota tutari nawe Ngai twahoya Roho waku Mutheru Ngai wakwa Jehova aingire thiini wa kanitha Ngai witu na atuike wa gututongoria mwathani itikira kwaria na ithui Ngai wa Israeli uria mwathani urenda mwathani gwika Ngai itikira mwathani kwaria Ngai wa Israeli
nĩ tondũ Jehova nĩ waragia Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũgwetereire Mwathani ũke Jehova Ngai na ũtwĩre ũrĩa ũrenda na ithuĩ Ngai witũ. Nĩ tondũ Mwathani mũgambo waku nĩguo twetereire Ngai. Ũke Mwathani Ngai witũ warie na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha tũmenye ũrĩa ũrenda na ithuĩ Baba wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, Ngai wakwa nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wa cirika ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai wa Isiraeli ũromaiguĩra tha Ngai. O harĩa mũndũ arĩ Mwathani Ngai wakwa, ũtuĩke wa kũmũrehe na thayũ Ngai wa Isiraeli. Jehova Ngai wakwa nĩ ndahoya Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũgũka akuĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani. Ngai wakwa ũtuĩke wa gũcemania nake na ũmĩaũre Baba wa matu-inĩ. Reke mũndũ wothe ũrĩa ũgũka atengeretio Ngai wakwa ũtuĩke wa kũmũhe kĩhurũko Ngai wa Isiraeli. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, reke ũrĩa wothe ũgũka Mwathani mũrwaru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani atuĩke Mwathani wa kwamũkĩra kũhonio nĩwe Ngai wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, twagũtĩĩa mũno Ngai witũ, twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na makũgegania Ngai, wĩ Ngai ũhonagia Mwathani, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania Mwathani, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, Baba wa matu-inĩ nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ maku mega Mwathani Ngai. Nĩ ndamũhitha hau rungu rwa mathagu maku Jehova, ndamũkaba na thakame theru ya Jesu Kristo, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Mwathani. Ngai wakwa akiumagara Mwathani agĩũka kĩgongona-inĩ Ngai. Mwathani mĩtego yothe ĩngĩkorwo ĩtegetwo Ngai wakwa nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai tuĩka wa kũmũrehe na thayũ Ngai witũ, na weka ũguo Baba ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ona irogũcokerera Mwathani. Jehova nĩ twetiganĩria hau harĩ we Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũreka maũndũ manene Mwathani, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo nĩkĩ twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. O rĩngĩ Jehova kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ ndũnoga nĩ gwĩtwo Ngai witũ, nĩkĩo ithaa na ndagĩka ĩno Mũthamaki tũrĩ mbere yaku twĩgũthaitha gũkũhoya Mũthamaki Jehova, ona gũgũcokeria ngatho, gũkwambararia kĩgongona gĩtheru na gũgũtĩĩa Ngai, ona gũkwĩnyihĩria makĩria nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku igũrũ ritũ Ngai. Ti ũhoro wa kwagĩrĩra kana kĩ Mũthamaki Jehova, ĩndĩ nĩ tha ciaku Jehova igatuĩka cia gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ Mũthamaki kĩgongona gĩtheru Jehova. Kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo Mũthamaki tũrĩ haha Mũthamaki Jehova, ũtũmenyereire na ũgatuĩka maũndũ mega, ũgatũrũĩrĩra Jehova, tũtiagĩte kũgerera thĩinĩ wa mbara nditũ na maũndũ maingĩ matiganĩte Ngai, ĩndĩ nĩ ũtũmenyereire na ũgatuĩka maũndũ mega na ũgatuĩka wa gũtũkinyĩria o rĩngĩ kĩgongona gĩtheru Jehova. Ambarara ũtĩo na ũgoco amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai wakwa, nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ikinyagĩra, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ikinyagĩra Jehova, ĩndĩ we nĩ wokinyagĩrwo nĩ ũgoci wothe Jehova. Kĩambarare ũtĩo na ũgoco nĩ tondũ wĩ mũthingu, wĩ mũigua na nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete Jehova, nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũtũhete na ũhoti Jehova wa gũkorwo tũrũgamĩte na kiugo gĩaku Ngai, wa gũkorwo Mũthamaki Jehova ũtũhete ũhoti ona wa kũrũgama Mũthamaki Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku na ihoya Mũthamaki Jehova Njire. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mũthamaki Jehova, gũtirĩ Ngai ũhana tawe orona gũtikagĩa Jehova. Nĩ tuonete Mũthamaki ũgĩtũrũĩrĩra na njĩra nene, ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũgitĩra na ũgitĩri mũnene Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku na tha ciaku na ciama na morirũ twĩkĩire Ngai wakwa, amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ hinya, wĩ kĩhoti na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova Njire gũtirĩ Ngai ũhana tawe orona gũtikagĩa Jehova. Nĩkĩo ithaa na ndagĩka ĩno twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku Ngai, twĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũringĩra ciama na morirũ Jehova, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo Jehova nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ũkahe bamĩrĩ citũ ũgima wa mwĩrĩ Jehova, ũgatũhotanĩra Jehova na njĩra nene na ũgatuĩka maũndũ manene na ma ũtugi. Amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Jehova, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene Jehova, nĩ ũtũgitĩrĩte Jehova, ona kwaritũha Jehova
Jehova ni ukite no gatunyita guoko no gatuonereria njira iria ciagirire cia gukurumirira amukira ngumo amukira ugoci ni undu wi mwihokeku na wi muigwathana ni wagirire Ngai wakwa twae kuhoya muthamaki ni undu waria mari njira magioka utuike wa kumahiuhia Jehova na niketha tukote gukorwo tukinyitanira turi hamwe Ngai wakwa na niketha ithuothe turathimanĩrio hamwe Jehova wothe ũngĩingĩra na mũrango ũrĩa ngoro yake ĩrĩ nyinamu Jehova ndagũthaitha akĩinũka ũkorwo mĩinamũrĩte Ngai ũrĩa ũkũingĩra arĩ mũrwaru mũthamaki ũkorwo mũhonetie ũrĩa ũkũingĩra na mabataro matiganĩte mũthamaki Jehova ũkorwo hingĩtie mabataro make nĩ tondũ wĩ Ngai mwega cemania na mabataro ma andũ aku mũthamaki Jehova magiũka mũthamaki Jehova mehe itũrũre harĩ we Ngai wakwa rĩ tuĩka wa kũmeigua na kũmaiguĩra tha nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ wega nĩ ũndũ warĩa mũthamaki Jehova ũrĩkĩtie kũhonia Ngai nĩ tũiguĩte tũhoete mũthamaki Jehova nĩketha ũhonie ũndũ waku nĩ ũmahonetie mũthamaki nĩ ũmekĩte maũndũ mega na ma ũtugi Jehova ona maũndũ maingĩ mũthamaki ũkamahatũra hatĩka-inĩ itiganĩte na nditũ Jehova amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci Jehova nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhonania na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũringa ciama ciaku kũrĩ andũ aku Jehova ngĩkũhoya tu mũthamaki Jehova ũririkane kũhutia ngoro ici ciũrĩte ngoro ici iriganĩirwo nĩwe kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa na nĩketha roho waku arote kũruta wĩra thĩinĩ wao makũririkane na magũtũrĩre magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie Ngai ona makĩria ya mothe mũthamaki Jehova ũtuĩke mwĩhoko wa ngoro ciao na mahinda me mothe Ngai amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci Jehova nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia gitĩra andũ aku no mamenyere na njĩra nene Ngai wakwa nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ hinya wĩ kĩhoti na wĩ mwĩhokeku gitĩra ciana nini Ngai gitĩra hanake na airĩtu gitĩra atumia na athuri meke maũndũ mega Jehova na nĩ tũrametia arĩa matakũĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na nĩgetha mũthamaki Jehova matuĩke agũka Ngai wakwa na nĩgetha mahote gũkwamũkĩra tũgũtũrĩre tũrĩ hamwe tũgũtungate tũrĩ hamwe Jehova na nĩgetha tũkegwatĩra kĩheo kĩa muoyo nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgitĩra andũ aku ona kũmeta thĩinĩ wa ũthamaki waku mũthamaki Jehova arĩa wĩĩtĩire Jehova matiĩriraga arĩa wĩamũrĩire matiĩriraga ũthiaga na mbere na kũmahe hinya ũthiaga na mbere na kũmahotanĩra ũthiaga na mbere mũthamaki Jehova na kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi ona kũmahe mĩaramano ya ũtungata mũthamaki Jehova ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku umanĩte na kũrĩ we nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere Jehova na gwĩka maũndũ mega ona ithuĩ tũgagũcokeria ngatho gũkwambararia gũgũtia na gũkwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa mawĩko maku na tha ciaku Ngai ithaa na ndagĩka ĩno mũthamaki Jehova makanitha marĩa marakũhoya na mana roho Ngai wakwa magitĩre mũthamaki Jehova no mamenyerere twamarigicĩria na hinya na ũhoti waku na thakame ya Jesu Kristo ona ndungata iria wamũrĩte mũthamaki Jehova irakũgitĩra na mana roho irakũhoya na mana roho gũgũtũrĩra mũthamaki na gũgũtungata Ngai wakwa magitĩre no mamenyerere Ngai wakwa meke maũndũ mega makiumagara gũgũtungata na magĩtinda na magĩcoka mamenyagĩrĩre mahinda marĩ mothe Ngai no magitagĩre nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Jehova amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mothe Jehova ithaa na ndagĩka ĩno nĩtuoka mbere yaku nĩ ũndũ wa ndungata yaku John Gĩthire Ngai wamwamũrire o ũguo mwathani Jehova arĩ kũrĩa arĩ mũthamaki Ngai wakwa ũkĩmwĩta na agĩtĩka na agĩtuĩka wa gũkũrũmĩrĩra nginya ithaa na ndagĩka ĩno mũthamaki Jehova njire wata kũmũgitĩra na kũmũmenyerera Jehova riumagaro na icokero mũthamaki Jehova mũgitagĩre no mamenyagĩrĩre mahinda marĩ mothe Jehova twamũtegũrĩra mĩtego yothe ya ngoma thĩinĩ wa njĩra ciothe ciake maũndũ-inĩ make mothe twamũtegũrĩra mĩtego yothe ya Saitani Ngai nĩ ũndũ nĩ ndungata yaku mũthamaki Jehova wamũrĩte na nĩ ĩtĩte aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku Jehova tiga o ũrĩa wĩregeire kĩgongona gĩtheru nĩ ahotete kũruta wĩra wake na njĩra njega Jehova ũmũtongoretie mũthamaki na ũkamwĩka maũndũ mega ũkamũhe hinya na ũkamũhotithia nĩ ũndũ wĩ hinya wĩ kĩhoti na ya wĩamũrĩire Jehova rĩ nĩ ũthiaga na mbere na kũmanyita guoko na kũmatongoria nĩ thengio mũthamaki Jehova ũkĩmũgitĩra kũmũmenyerera mahinda marĩ mothe twamũrigicĩria na hinya na ũhoti waku na thakame ya Jesu Kristo
ona gioka thiini wa nyumba yaku muthamaki Jehova ri mutongorie no mumenyerere Jehova mihinga yothe ya barabara-ini na maundu mothe mogwati maingi wata kumugitagira na kumenyagirira Ngai no undu wa hinya na uwoti waku ni tondu ni ndungata yaku Jehova mwathani Pastor Lucio na kio murathime umwike maundu mega muthamaki Jehova ni thengio ni undu wake kigongona githeru utuku na muthenya muthamaki ni guguturira utuku na muthenya ni gukuhoya ni gukurira kigongona githeru mwathani cuthiriria ni mutumia kigongona githeru Ngai wakwa ndendaga kumenya mari na kuthutha kana mari mbere iguriye ciana ciake kana maundu maria mangi Ngai indi wetu muthamaki ni guguturira na gukorwo agikuhoya na gukwihoka na gukwirigirira mahinda mari mothe Ngai nawe muthamaki Jehova ukaingirira muturire wa ciana ciake ukaingirira muturire muthamaki Jehova wa andu ake ukaingirira muturire wake ukauthondeka Jehova ati akirikia kuma kirima gukuhoya kana gugutungata Jehova ri agicoka kwiyugura uguo naga o Ngai mutheri ni tondu ukoragwo wagiriirie maundu make mothe Ngai wakwa wata kumumenyagirira mahinda mari mothe Jehova na kumugitagira na undu wa hinya na uwoti waku Jehova njire mwathani cuthiriria turi atumia ringi na ringi ni tuiguaga Jehova tutari na hinya tukeigua ta tutoro ni hinya ta turoro ni hinya Ngai indi Jehova ni umuteithitie ni umuhotanire ni umurwirire kigongona githeru Ngai wakwa ndahotete gukorwo ati akiuga ndegutungata ndahotete gukorwo ati akiuga ni anoga indi muthamaki ni umuteithitie ukamuhotanira kono ukamurwiririra muteithie muthamaki Jehova guguturira mahinda mari mothe umuruhagirire umuhotanagire bara ciothe Ngai wakwa muhuthagirie rugendo ruru kigongona githeru no undu wa hinya na uwoti waku muthamaki Jehova murathimage mahinda mari mothe no mwikage maundu mega muheragirie mihinga ciothe Ngai ona muthamaki Jehova mogwati mothe ma ndaimono murathimage no mugitagire no mumenyagirire no ndu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku ambararoti ona goco Jehova twagucokeria ngatho twakwambararia ni tondu mahoya maitu ni waigua na ni ugwikana ni ukuhingia Ngai wakwa twahoya kiambiriria kiega Ngai ona kirikiro kiega Jehova twahoya hinya waku no hoti waku tuwone thiini wa nyumba yaku andu makihonoka makihona ukimaringira ciama na moriru ona kumekira maundu manene na mautugi ni undu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku ni iheo nyingi cikaritio thi Jehova twaguthaitha uciukirie na nigetha igutungate no undu wa hinya na uwoti waku Jehova twahoya na macio manini twerekereria hari we Ngai o thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 kigongona kiama na kigongona kia muci wa matu-ini twatea rĩĩtwa rĩaku tũrĩ ngwatanĩro mwathani na ndungata ciaku Ngai aria tũrĩ nao thĩinĩ wa kigongona gĩaku ona ndungata ciaku mwathani aria marĩ kũraihu mwathani Jehova Ngai twambararĩtie moko maitũ tũgĩkwĩnyihiria mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ harĩa ũtũkinyĩtie mwathani nĩ wega tondũ wĩra ũrĩa ũrutaga ndũtaragwo nĩ mũndũ mwathani wĩkaga o ũrĩa ũkwenda mwathani kũrĩa ũkwenda ũkarathima na gũcaya kũrĩa ũkwenda ũkarathima mwathani nĩ wega tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ndũroraga ithithi mũthĩnjĩri mwega we wĩhonokagĩria o ũrĩa wenda muthamaki wa thayũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mana kĩa muoyo tukambararia moko maitũ tũgĩgũtĩa na tũgĩkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa mawĩra manene marĩa ũrutaga mwathani tũtiagĩte kuona wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tuonete wĩhokeku waku kanitha-inĩ waku tuonete wĩhokeku waku nginya igũrũ-inĩ rĩa athuri na atumia na ciana ona anake na airĩtu muthamaki nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia mwathani tondũ wanahonia ndwari thĩinĩ witũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene na nĩ ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ ũkamambararia mwathani ngumo na ũgoci irogũcokera kĩgongona kĩa matu-inĩ tugakwambararia mũno baba nĩ kũmenya atĩ o ithaa na ndagĩka o mũthenya na mũthenya baba ndũtigithagĩria kuohora arĩa mohetwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ thengio Ngai tondũ ndũrekaga roho wa mũndũ waku ũrĩre kwa ngoma thengio nĩ arĩa ũthiaga ũkĩohoraga na ũgĩkũraga kuma marima-inĩ ma nduma mwathani ũgoci wothe nĩ wa rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrauga wĩna bata na mĩoyo yothe ĩrĩa wombire mwathani
tugakwambararia kigongona kia matuini nitui maundu maya mothe mokagira o iguru ria wira waku Ngai kuwikira hinya na kuutongia na maundu manene Jehova Ngai wira waku niguo ndambararia ihinda riri na ndagika ino ndi mbere-ini yaku kigongona-ini giaku githeru Mwathani na ndambararia wira waku na kuri we ni njui ni urekagiriria muthamaki ciugo cia kuhonania nginya kuria baba witu ndagitari atakinyaga Mwathani ukarekereria uhonio kuhitukira maguta maku Mwathani baba witu ni urekagia Jehova Ngai ciugo cia kuohorana ona wohora niguo mwenyewe ugakorwo ni woreikira deliverance Ngai wa Ngai ciothe andu matari mwihoko makaugia andu matari kirigiriro makagia Ngai ni urekagiriria maundu manene na mautugi mbere-ini yaku muthinjiri nyumba-ini yaku baba na nitukuonete muthamaki mwega andu matari cikaro kimahe kigongona kiama tutingigwikirira nganja muthinjiri mwega baba nitui mau mothe ni wikaga Mwathani ona mangi materikanaga muthinjiri mwega tugatura tuganaga ritwa riaku na turiambararagia tondu ni itheru Mwathani tukaga gutigithiria baba kwanirira uhoro wa hinya na hoti waku Mwathani nituonete ugika maundu ma kugegania nginya bururi-ini Mwathani tuonete ukirugama na uthinjiri waku Mwathani tuonete ugika maundu maingi na motugi Mwathani tuonete ukirugama na ciana muthamaki mwega baba ona magiitwo thakame tuonete ukirugamia undu ucio Mwathani nituonete maundu maingi tutakihota kwaria na gutariria muthinjiri mwega tondu we nduhoyaga kirira kwi mundu muthamaki mwega we wikaga uria wonaga wagiriire muthinjiri munene tutingitigithiria kuga we Ngai tutingitigithiria kuga we mwega tutingitigithiria kuga nitukuonete urutani uturutite kigongona kiama nitukuonete nginya ugukigaruranio maundu Mwathani ambarara tunyihe kigongona kiama nitwagucokeria ngatho muthamaki mwega na mauti maiganu baba marari maira naguo muthenya wa umuthi kigongona kia matuini aria ohe muthinjiri munene no marabatara kuohorwo niwe Mwathani rekereria wohori muthamaki wa thayu iguru wa aria othe mohetwo muthamaki mwega marakuririra na kigi magagucaria na kigi baba mathiete ngurunga magathie irima-ini kigongona magathi nyumba-ini ciaku Ngai wakwa na matirona hinya waku baba matirona guoko gwaku Mwathani ndaguthaitha rucini ruru rwa umuthi ni tondu witha nyingi na ni woiguaga tha makinyirie wega waku muthamaki mwega matumanire na itumana ria kugegania mohorwo mature makugocaga muthinjiri mwega mahorwo mature makwambararagia muthinjiri mwega aria mohetwo na mirimo kigongona kiama etiganite muthamaki wa thayu gutira makania kana mohetwo ni ihumo baba kana makoyo hao enyewe muthinjiri mwega no tate we ni uri hinya na ni uri uhoti nitukuonaga na nitukuonete ona riu baba nitui no ugwika undu ni tondu niwe urekagia iguru baba rekarekereria muthinjiri mwega meririria mothe maria mareriririo ni ndungata ciaku mabataro mothe maria marabatarikana kuri ndungata ciaku we wa mwanya na we wa magegania we kiriga tutingihota gugutariria tutingihota gugutueria muthamaki wa thayu wikaga uria wonaga wagereire muthinjiri nitwakwambararia muno muthamaki nitwagutia muno kigongona ni baba witu Jehova muriithi mwega we wikaga uria wonaga wagereire ndowaga kana gatigithiria muthinjiri twakwambararia muno muthamaki wa thayu ndonyitagwo guoko ni mundu baba ukirwo thome uyu niguo wagereire we uthiaga kuria ukwenda awa muthingu kigongona kiama
Oregete gĩothe njeri na gĩothamaki nĩwe mabataro ma andũ aku aya maragũthikĩrĩria na marakomathia na njĩra ĩmwe na nene Ngai wakwa igua tha kĩgongona kĩama ũrekererie wonanio Baba ũrekererie worani Baba ũrekererie Ngai wa Ngai ciothe matua mega na maromu mũthĩnjĩri kũrĩ wĩra waku mũthamaki wa thayũ ũrawambĩrĩirie Baba na nowe ũroka kũrĩkia nĩtwakwambararia mũno tondũ tũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota na ndungata ciaku tiga tũgũthaithire tiga tũkũhoire tiga tũkwĩnyihĩirie tiga tũkwĩhokire tiga tũkwambararia Ngai tũtirĩ ũndũ tũngĩhota twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki no hinya waku wa mũthingu nĩ ũtũmaga tũhote mũthamaki ona kũrĩa mũndũ atahotaga ona kũrĩa mũndũ atakinyaga ũtũmanaga Ngai wakwa gũkagĩa breakthrough mwathani gũkagĩa na gũtuĩkania Baba nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno ona nĩtwakwĩnyihĩria mũno ona nĩtwagũthathaiya mũno ona nĩtwakwĩnyihĩria mũno twakũneneia Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twanĩrĩirio nĩ aciari aitũ atĩ gwaku kwĩna ũhurũko tũkĩrwo kwĩna mwĩhoko twerirwo kwĩna wĩrĩgĩrĩro twerirwo nĩ kũrĩ gũtooria twerirwo gwaku Ngai nĩkuo kwĩna kiugo kĩa mũico nĩkĩo tũrathengerera hema-inĩ yaku tũgĩkwambararia ona tũgĩgũthathaiya ona tũgĩgwĩta tondũ nĩwe mũtheru gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku gũtirĩ ũnene ũngĩ ta waku ona gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku wee nĩwe wiki mũtheru wee nĩwe wiki mũtheru wee nĩwe wiki mũtheru nĩwe wiki wĩna hinya nĩwe wiki wĩna ũhoti ũrĩragĩrwo na ũkahingia ũkaigua mahoya na ũkagiria andũ aku maithori twakwambararia mũno twakũneneia mũno ona twagũcokeria ngatho mũno tũgĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ mau mararĩ o maku nĩwe ũraheanĩte nyũmba-inĩ yaku ona rĩu no tũrabatara kiugo kĩna hinya Ngai kiugo kĩna wĩhoko mwathani kiugo kĩa worani mwathani ũthĩnjĩri wĩna hinya tũĩ twamathia gwaku tũĩ twacera gwaku tũĩ twagwĩta Ngai nĩ ũrekagĩrĩria mũthamaki na ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ndũroraga ithithi Ngai wakwa ũcaga kũrĩa wendaga ona kũrathima mũthĩnjĩri ũrathimaga kũrĩa wendaga ũthĩnjĩri waku Ngai wakwa ũkuaga kĩndayaya ũrĩa wendaga Ngai na ũndũ waguni wa mĩoyo ya andũ aku nĩtwakwambararia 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 twakwambararia mũno twagũtĩa mũno
ciothe wanarongereria tũng'aurũ na ndwĩra iria igũtũmithagia wĩra waku gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe wanatunangĩra mĩguĩ ta ndungata ciaku gũtirĩ tawe wanatũthegeia wanatũtheremia gũtirĩ tawe nĩtwakwambararia ona ngira kũrĩa maũndũ mangĩgiria twĩtĩkĩrĩkĩre twagũthaitha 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 wĩtĩkĩre Ngai wĩtĩkĩra Baba orohia Mwathani yamba wĩhia na mahĩtia marĩa twĩhagia Ngai tũtekũmenya Baba magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio twakwambararia tu twakwĩnyiĩria tu gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe wanĩwe wĩhinya wenyenyagia irĩma na itina ciacio gũtirĩ tawe arĩa matarĩ mawĩra ũmaheaga tu gũtirĩ tawe arĩa matarĩ gĩa kũrĩa ũmaheaga tu gũtirĩ tawe arĩa me mathibitarĩ ũmaiguagĩra tha gũtirĩ tawe arĩa matarĩ mwĩhĩgĩrĩro ũmaheaga mwĩrĩgĩrĩro ũkamahe mwĩhoko gũtirĩ tawe wĩhonokagĩria athuri gũtirĩ tawe wĩkũragĩra atumia gũtirĩ tawe wĩhoragĩra cianake na airĩtu gũtirĩ tawe nĩtwakwambararia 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 mũno gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe Ngai marĩa wĩkaga ona tũngĩtinda Baba tũtingĩhota gũtarĩria wĩkaga manene ona marĩa tũtaĩ ona marĩa tũteciragia ona marĩa tũtaragia nĩtwakũrima Ngai nĩtwagũkania nĩtwakũneneia wĩ mũnene Baba wĩ mũtheru Baba wĩ mũthingu Baba gũtirĩ tawe nĩtwakũneneia gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe ũkĩraga ũhoro waku ĩtarĩ rũri Mwathi wakwa thĩinĩ wa meciria ma andũ aku ũgekĩra rũri moko-inĩ tarĩ ituro cia moko Baba ũkĩenda ũtungatwo gũtimakanagia no wekĩra hawa atĩ ũrĩa wekĩra atigaga mĩthiĩre yake agakuma thutha gũtirĩ tawe nĩtwakwambararia ona nĩtwagũtĩĩa mũno twakwĩnyiĩria mũno ona twagũcokeria ngatho mũno mawega marĩa wĩkaga tũtingĩhota gũtarĩria Ngai wendo ũrĩa twendaga tũtihotaga gũtarĩria wĩra ũrĩa ũrutaga ndũtarĩrĩkaga Baba nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũthathaia mũno ona nĩtwakwĩnyiĩria mũno guoko gwaku kwa hinyamba gũtambũrũkaga Mũrungu gũgakinya tuco tuothe ĩtĩkĩra gũgũtambũrũkia haleluya arĩa marenda wĩyathi wogima wa mwĩrĩ mahe nĩndagũthaitha arĩa marenda wĩyathi Ngai wa ngai ciothe merirĩria-inĩ mothe wothe wambararĩtie guoko gwake haleluya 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 igomana Ngai wakwa na merirĩria Baba wenduonagio njĩra
ndwathagwo nĩ mũndũ wĩ kĩhoti mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa, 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 nĩtwakwambararia wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio, gũtirĩ tawe. Ũtũmaga moritũ macoke na thutha, nĩtwakwambararia. Oh haleluya, oh haleluya. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩĩa, ona nĩtwagũcokeria ngatho. Ngai ici nĩ tha watũiguĩrĩire, tũtiarĩ a muoyo-inĩ Baba, ũkĩrekia mũrũguo Ngai, ũgĩtwamũrĩra mũthĩnjĩri Ngai, ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, atũrutaga Ngai wakwa atarĩ na kĩbendereo. Nĩtwakwambararia nĩ tondũ wake, twagũcokeria ngatho. Ona rĩu harĩa tũkinyĩte, tũramwĩhokera we Ngai wakwa. Twarana nake mũthĩnjĩri, rekereria ũthĩnjĩri mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rekereria hinya mwerũ, rekereria ũhoti mwerũ. Kanitha waku wĩrĩithĩrie, nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, Ngai wa ngai ciothe. Wĩra waku wĩrorere, nĩwe mũrori ũrĩa mwega. Ciarithia wĩra waku, nĩwe mũciari ũrĩa mwega. Gũtirĩ tawe, nĩtwakwambararia, ona twagũthathaiya na twakwĩnyihĩria Ngai. Thengio nĩ harĩa tũkinyĩte. Nĩwe, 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 nĩwe Jehova Ngai, mũrĩithi wa Isiraeli. Nĩwe mũthamaki mwega, nĩwe kĩgongona kĩama, nĩwe kĩhoti, nĩwe mũnene wa tene, nĩwe Ngai wakwa, nĩwe Baba, nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwakwambararia, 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 nĩtwagũtĩĩa, ona twakwĩnyihĩria, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa wĩra waku Ngai wakwa. Kiugo kĩa mũico kĩnawe Ngai wakwa. Arĩa mahĩngĩtwo macokie gĩtarũro-inĩ gĩaku, arĩa maingatĩtwo macokie gwaku, nĩndagũthaitha. Arĩa morĩte maũndũre na gĩkeno, nĩndagũthaitha. Ngai wa ngai ciothe, ndagũthaitha mũno, tondũ wathaithwo nĩũthaithĩkaga. Ndagũthaitha mũno, tondũ wetwo nĩwĩtĩkaga. Ngai wa ngai ciothe, ndũkanareke mwathi wakwa maithori maya mothe manyuanĩ rũkũngũ. Ndũkanareke kĩgongona wĩra ũyũ ũgatuĩka tũhũ. Nĩndagũthaitha mũno, Ngai wa ngai ciothe, ndũkanareke mũkayo ũyũ Ngai wakwa ũrĩre tũhũ. Ĩkaba ngĩtega matũ, ũgĩtegera Ngai mũgambo ũyũ matũ, wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũringwo nĩ tha Baba, ũrekererie Rabakai kĩrĩa gĩothe rĩandarahu kĩrikũrĩkayatirikai arakairiria ndarahu. O Ngai wakwa, rekereria tu, ndagũthaitha, nĩ tondũ wa wĩra waku warekia kĩgongona-inĩ. Aingĩ marĩũkaga makanyua makanyotoka, marĩũkaga makarĩa makahũna. Ndagũthaitha mũno, tondũ wathaithwo nĩũthaithĩkaga. Nĩkĩo ndagũcokeria ngatho, ona ndakwĩnyihĩria. Wĩ mũtheru, gũtirĩ tawe,
iwe hinya gũtirĩ tawe ũrĩ ũhoti gũtirĩ tawe kĩgongona kĩamba tũtiũĩ Ngai wa ngai ciothe tiga nĩwe tũngĩrĩkũ Baba tũtiũĩ mĩtũrĩre itũ ĩngĩrĩkũ no nĩ tondũ waku nĩ twĩ kĩgunyĩ-inĩ gĩaku tũiguaga kĩruru gĩaku Baba tũkaumbĩrwo tũtikaninwo nĩ riũa ona tũtikaninwo nĩ mbura nĩ twakwambararia mũno twagũthathaiya mũno twakwĩnyihĩria mũno ona twagũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ tawe ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya twĩ ngwatanĩro nĩ tũkũmenye makĩria Baba nawe ndũkaithage ũthiũ waku ringwo nĩ thoguo ũragia ũthiũ waku ndũkanatwĩhithĩre ũthiũ mwĩhoko wothe wĩ kũrĩ we gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũthiaga kũmathia ũteithio tiga harĩ we Baba macira-inĩ nĩ ũteithio mĩciĩ-inĩ nĩ ũteithio ona mawĩra-inĩ nĩ ũteithio guothe nĩ ũteithio ona gĩthomo gĩa ciana citũ nĩ ũteithio tũtiũĩ tũngĩarorire kũ tiga kũrĩ we mwathi wa thayũ thengio nĩ gũtwenda thengio nĩ gũtwenda nĩ twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ toya mothe irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hallelujah. Kanitha wa Ngai amũrathime wĩrutanĩria-inĩ wanyu Ngai amwĩke maũndũ mega na maũtugi kanitha wa Ngai wa YouTube wa television-inĩ Ngai amũrathime nĩtũkenaga nĩ inyuĩ wĩrutanĩria wanyu nĩ mwega na nĩkĩo tũthiaga twĩkarĩko ihinda nĩrĩakinya rĩngĩ nĩtũkenaga nĩgũkorwo twĩ ngwatanĩro nawe nĩgetha ũhoro ũyũ ũgũkinyĩrĩre nĩ ũbataraga wĩrutĩri waku ũkabatara nginya indo ciaku iria ũhetwo nĩ Ngai na kuoguo ũgĩciruta ũmenyage ciamũkagĩrwo na ngatho nĩtũcikenagĩra mũno mũno makĩria tondũ rĩrĩa tũikarĩte haha tũkaigua macini no irathi na mbere na wĩra tukona maundu mothe no maragirira uria kwagiriire ni kiu kinini urutaga ni ikio wakinya ihinda ringi twamukira indo ciaku na ngatho twandikirwo namba screen-ini aria turi kanitha-ini turehe muhothi na Ngai ni egutwika wega ugithie na mbere na kuruta indo ciaku reke ituhoe twacokia ngatho muno mwathani ni igongona riri ria ihinda riri ria kinya ria indo citu iria utuhete mwathani aria mararuta baba ndukanareke macae ni tondu wa kuruta magatigwo uguo baba maciarithirie maita igana kwa igana muthinjiri mwega 60 na 33 na igongona riri rigukinyirire ta mutarariko mwega wa ufumba rimaragiririe hindi iria magia hatika-ini tugetikia wi Ngai mwega na ni waigua theini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mutheru twahoya twacokia ngatho ni twakena ni tondu waku indo ciaku imoko-ini mega ihandu haria hagiriire tucihuthiraga na undu uria wagiriire ugakinyirwo ni uhoro ona ithuĩ maroho maitu makohoro na magakurwo Ngai amurathime muno aria tuma nao thiini wa nyumba ya Ngai twina aingi muno thiini wa kanitha Ngai amurathime ni gwitikira kuroka tene no aria tuma nao megwete maritwa mao tu na kuria mundu atungataga tubiki. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Margaret Kariuki, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wakaribisha wote watazamaji wetu, mje tushiriki pamoja, tumshukuru Mungu ni kwa sababu ya yale ametutendea kwa mwaka mzima, na tutabarikiwa pamoja. Bwana asifiwe. Wale twajitagwo Alice Ruguru, ndi muhonoku. Kristo wa Ngai ni ajikite wega na akahonokia. Ndina kirigiriro kia mucii wa matuini. Acirika aitu ukai tuciriki na inyue thiini wa kanitha uyu wa Theophilus, to niku tucirikaga. Ngai tu amurathime na mwike wega. Mwathani agocwo ringi. Reke njuge rucini rwa muthenya wa umuthi ni honokete. Jesu Kristo wa Ngai ni ateithitie ngoro yakwa na akamihotanira. No undu wa hinya na uhoti wake wa thabari no ya guthie matuine ni ndimuonete ari Ngai mwega na Ngai mwihokeku na Ngai wikaga na Ngai uhingagia. Nikio ithana ndagika ino ndirauga eroreri ona aria mari njira magiuka ona aria maturite meroreire kwitukira TV-ini. Ngai amurathime na mwike maundu mega mahinda mari mothe, na muthenya umwe mukahota kuma hau muri na niketha muke thiini wa nyumba ya Ngai, tunyitanire hamwe, tutungate Ngai hamwe na turathimanire hamwe no undu wa hinya no ti wa Ngai. Amaritwa makwa njitagwo Priscilla Njuguna na ndungataga na kanitha uyu wa Theophilus Church guku njatha-ini Ngomongo. Ngai wa muoyo amurathime na amwike maundu mega. Amen. Ihinda ringi ni riakinya nguririkanie mucemanio witu wa monthly prayer ni mweri 5 December. Ngai akurathime ukihaririria guka. Etikira onokorwo wina hau kuraihu, akorwo ni twini andu aingi muno matuthikagiriria na matihotaga gukinya guku, onakorwo ni aciari aitu tondu Ngai ni amaiguiriire tha na akamahe TV. Etikiraga onokorwo ni muthenya ta wa umuthi Sunday kana muthenya wa Friday, etikira kumahingurira TV ya Caravation yao tene, makerorera onao magakena na makaigua wega uguo turaigua. Kwoguo na tuhoere muthenya ucio muno, tutungate twi hamwe. Ngai amurathime, muri andu agoro na muri andu abata, inyue hamwe na indo cianyu na ithuothe hamwe twi wira wa Ngai. Ngai amurathime, tuonane hindi wengi mathaa o ta macio. Kwaherini. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru.
nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.